twokire tugikinya handu mwana uyu munini ena 3 years ona actually na 2 years hau niho riu ambiririe view irumi auka kanjira wina rume 10 ngaigua ruo ngarira ndamenya ona ndire ndekira maiciria macio hakiri muthenya umwe ngiuka ngimuria atiriri kuringana uria wangorire ndi muiritu ndi wangorire ndiete na mundu I was just a virgin niguo akinjira ehe twathi nayo kigua ni waiguire sama no nginya wetherere ungi no igua you are just innocent there niguo akanuma auka kanjira unaduma wira uma kuria athuri riu rikirite oro uguo ri he my brother wikara Githii our fourth born ni mukuru muno kugira ngwirie twaina ka distant na ni ahoyaga muno akirota ati tuma nake tauni tukingirira twi tauni ni ndaingiria handu haina nduma na ngithie akiambiri kunjita kundu ataranyona riu agiukira akihoya akigua ndu ucio tiramuingira akihurira thimu ona gwi utuku riu ngirigo ndingihota kwani ndingihota kuhihia na ndiri na inhira niguo niri ahurire thimu kunjira haruri kijuria masi huana ate ngimwira my brother ni ndirataka kinya rucio kijuria ni wariti na so and so another brother ngimwira asa kijira rekejarie nake akiaria nake ikara kasarani within no time ni akinyite mucii thaisi ngomete haha muthuri akomete haha niguo na ndangiukirwo na kunjira pole yes ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega kitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi ndina ruo rugano rwa ruo na ni ngwenda ugithikiriria hau uguo niguo tumenye uria tungigiteithania na tunyitirire mutumia uyu haria gwibatara uteithio no akiugire arenda guka kwiturura na kwiyaria ni njui ngoro yake ni kuhona so wikare hau ndugagithenge hau na nindirakurire ati ni ndirakwenderia broti kuma gwa tayari broti ndirakwenderia ciringi 1,900 ciikuria Kithioko na riu nditigitie broti nyingi as you are speaking na ngwiraga riria wona opportunity ta ino urenderio broti ta ici ciina raithi uguo ugetikira guchangamka na ihenya Kithioko ndirakurire gatagati wa matuna mwingi uguo ni tauni nene muno na andu aria mwi diaspora ni ndimwiraga ni ndugamaga haha ni undu wanyu we wi diaspora utari na mundu hihi ungihokera maundu maku guku ndi haha ni undu waku ngwiraga ni ha platform ino ndirathama tondu ino ni ministry Ngai atuheire na ndi haha ni undu waku uguo ndingitikira guthukia relationship gatagati gakwa nawe ni undu wa broti teyo kana ni undu wa andu angi mangiuka gatagati gakwa ni nawe uguo ndingitikira tondu twi haha platform ino ndingenda guthukia ritwa riakwa uguo ungikorwo hihi ndui na mundu ungituma kana mundu hihi ungihokera maundu macio ni ngwiraga ndi haha ni undu waku ni ngugutwara na mutaratara uria wagiriire uhurire thimu 0724333313 okorwo ni kia ngamenya haria nguguthurira gakuhe kia kiega ukariha ngakuonia uria ukuriha na taito ya uma tugabangana uria ugutumirwo uguo ndukaigue wina thina wothe we wi diaspora ni njaragia uguo ni undu wa andu a diaspora tondu ni njui ni magereire ruo runene muno no na ngikorwo nduri hakuhi na Nairobi I'm here for you we wi guku Nairobi kana we ungihota guthie ofici cie kuria Thika building twitaga Mco Plaza building third floor room 302 ukuhura na beno 0715999909 utarerio ni Kamori uthie ofici na ici ni cia 50 by 100 cash turakwenderia ciringi 1,900 installment plan ni ciringi 1,130 ukaigirira deposit ya 50,000 balance ukariha na mieri 6 na wakirikia kuriha ukaheo taito yaku so na ni broti genuine broti legit gwiraga ndingenda guthukia ritwa riakwa kana guthukia relationship between me and you because ni undu wa mundu tocio kana hihi mundu ungiuka gatagati gaitu nawe platform ino ngwiciria ni nene muno na twina followers ingi muno na ina kindu kinene ukira kiria kingiuka hau gatagati gaitu nawe uguo kindu kiria ndakurehera haha uguo korwo ni uhoro wigie biashara ni kindu githurime wega
na nĩngwĩraga kambuni ya tayari nĩ ndutĩte wĩra nayo for more than 3 years. So wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmehoka, tondũ ndirĩ ndaigua, na ndĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmehoka, ndirĩ ndaigua complain. Thank you. Tume mwena wa biashara, ndĩna rũgano rũu ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩtũgũthikĩrĩria rũgano rũu, na ngwĩre rũgano rũu ti mũrũgamo wakwa niĩ Simon K, na ti mũrũgamo wa mĩtambo ĩno, nĩ mũrũgamo wa mũgeni wakwa, na nĩ njugaga nĩ heanaga right of reply. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũigue onawe no wende kwaria ũndũ wĩgiĩ rũgano rũrũ rũkwaragio haha, either gũpinga kana gũrũ support, you can come, you can call us through 0724 333 he mũndũ ranjire ndĩragweta namba yakwa na ihenya mũno, nĩ 0724 3313. Na ona ũngĩenda gũ support wĩra ũyũ witũ, ũngĩenda gũtũgũrĩra kĩndũ gũkũ studio ta microphone, itawa, itĩ, no ũtũ support na namba ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩna WhatsApp group ndĩnayo ya team yakwa, team Simon K, na wenda gwĩkĩre group ĩyo ũkũhũrĩra ona namba ĩyo. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũjoin team ĩno itũ, tũgakĩaragia kũu ũguo, tũkamenyana. Nĩ nĩ tũkĩte thabarĩ nene mũno. Ta imagine ũnjĩndoragĩra na niĩ ndikũĩ, ndirĩ nginya ndonaga chance ga kwaria nawe, ndũhũragĩre thimũ rĩmwe ũkangeithio nawe, kana ũkĩingĩre group hau tũgachataga WhatsApp. So wenda kũjoin, just call me ama uni text kwa hiyo namba. Rĩu tũke mwena ũyũ ũngĩ, ngĩre mũgeni wakwa wĩ karibu sana. Na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Ũkĩenda ũgeithie arata aitũ rĩu, no mere marĩtwa maku na tũthikĩrĩrie rũgano rwaku. Thank you. Karibu. Rũrĩria channel ya Simon K, na marathikĩrĩria nĩ ndĩngũmũgeithia na rĩtwa rĩa Ngai. Amarĩtwa njĩtagwo Mercy Wanjĩra wa Mbũrũ, njiarĩirwo Kĩrĩnyaga mwena-inĩ wa Barico, na ngarerwo nuthu ya gũikara gwakwa ndiaikarire mũno, tondũ tũciarĩtwo tũrĩ andũ 8, niĩ ndĩ third from the last. Third born. Third from last. 8, so wewe fifth born. Sixth. Okay. Okay. Na ndarĩ mũirĩtu wa mũico. Okay. Na ngĩciarwo my brother first born. Arĩ mũnene biũ tondũ arĩ wĩra Ministry of Agriculture. Okay. Second born. Ndaikaririo hanini. Nake akĩhikania. Okay. Akĩnjoya akĩruta kũrĩ aciari akwa tondũ nĩ anyendete mũno. Ũguo marĩ andũ agima. Rĩu niĩ ngĩthiĩ gũikara na mũtumia wake, na nĩ mũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa kũndera. Okay. Kuma nini-inĩ wakwa kinya rĩrĩa ndagĩire mũciĩ. Rĩu rũgano rwakwa rwo nini rũtiarĩ thĩna. Okay. Ndieciragia kana he hingo hakinya ngoro na thĩna, no ndiamenyaga atĩ Ngai he testimony arathondekera nditũ. Okay. Tondũ support ndakoragwo nayo kuma kũrĩ aciari, kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ngĩthoma primary, ngĩthoma secondary, ngĩthiĩ college. My first bank account ndahingũrire ndĩ college. Okay. Tondũ ndakorwo na mbeca nyingĩ ndiamenyaga ũrĩa ngũcihũthĩra. Warutaga kũ? Rĩu ndiratũmĩrwo, my father akandũmĩra, my brother ũyũ akandũmĩra, ũyũ ũngĩ akandũmĩra. Mbeca nyingĩ ta cigana nginya ndakĩmaka. No rĩu tene hingo ĩyo, ona akorwo wĩna rĩngĩ nĩ 2,000 3,000, na ũrĩa ndaikaraga nake anjoete tarĩ mwana wake. Koguo tu wendwagaga mbeca. Okay. Na ndiarĩ ndĩgũrĩre kĩndũ, hau nĩho harĩ korwo problem. Okay, nĩ ũragũrĩrwo. Tondũ angĩanyona na kĩndũ kĩerũ, no nginya ndĩ kũmenya kũrĩa kĩoima. Rĩu mũraikara nake? Mũtumia wa my brother. Okay. Niĩ ndereirwo family ya Christians. Kũhonoka ndahonokire ndĩ class 1. Okay. Ngĩnyitie fiu kanitha wa ACK. So ona ngĩkinya college, ndarĩ o mũhonoku. Okay. Rĩu mũtumia wa my brother nĩ strict mũno mwena wakwa. Koguo angĩona ndĩ na kĩndũ kĩgeni, ona akorwo ndagũrĩrwo nĩ my brother, no nginya njuke ndĩmwĩre nĩ my brother ũngĩ ũngũrĩire. Ona akorwo nĩ rĩu kana amwĩte ũcio ũngũrĩire akonfirm. Okay. Na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa hau anginyirie, tondũ ndĩanangire. Okay. Ndaikarire thĩinĩ wa Ngai. So life yakwa kuma ndĩ mwana kinya kũhika, ndingiuga he thĩna ndonire. Okay. Tondũ ndarĩ in the midst of love.
in the midst of love ni gutiri mundu tanyendete aciari kiki nona tondu riu uria wari mbere yakwa ni twatiganite na miaka mingi. Okay, riu ari sister kana brother? Ari sister. Okay, riu thutha wakwa hagiciarwo imwana ingi igiri. Okay, nona riu ndari hau ndi kairitu. Ni by the way akairitu no nginya gakirorwo. Na riu ni ndari very cool. Okay, ndiaragia ndiari ki maundu maingi no kuhorera riu thina na testimony yambiriirie ndage mucii wahika ukuhika atia na guguthia atia mukuona atia na muthuri. Riu ni ndathire college Machakos Technical. Okay, ngithoma secretario ndiku Machakos ni ndakoragwo ngiturwo ni nda muno ni undu wa ino ya period cramps. No ndakoragwo na guoya wa kuga ona kwira nurse wa thukuru ni cramps. Okay, no riu ngirwara muno ngiturwo ni nda ngitwara Machakos General. Okay, kinya ndakinya ku ndio igire o riu mako ni kurudire ni appendix iyurite ngitwarwo theater ngirutwo appendix. What? Yeah, no rekwa maundu macio mothe na ni uramenya niki na ndukuga nduri udare da ruo rwokaga ta kinya gakorwo tari ndatwika unconscious ukaga kwimenya ni ruo riu ni magithima makiuga ni appendix njuru. Ino mathimire ki nao riu ni nduaga noguo riu tondu riu ria ndoririe ri ni mundu ndari boarding all through maybe kuriania kiki ndaikara hanini ndiro college ngikorwo ndina complication o hau appendix yarutirwo ngicokio thieta ria keri. Okay, the same place ngiko operation magithondeka haria hari na thina. Riu ndi college tugitumo attachment. Okay, kuria ndathire attachment kuni kudathire ngimukora. Okay, riu atumo attachment ku Kenya Bureau of Standard. Okay, riu kuni kudathire ngimukora kutwacemanirie tukimenyana no tutiagire na ndugu. Ndugu yokire riu ndacoka college akiambiriri guka kunyonaga college. Riu giuka hau ni hori urata wageire nake akianjiri gukaga kanitha to ndathia yake kanitha KAG ya Buruburu. Okay, kuni kutwathiaga. Okay, akitwika church boy no ndiamenyaga ona ti muhonoku no riu uria ararugama no uria tondu riu nona kuria njikarite my in-law strict so hatiri handu twacemanagia nake koguo kumuthoma ni hinya. Nona ndiamenyaga kana ni anyuaga tondu riu twacemania Sunday ni mundu cool ukona ni mundu mwega gweciria no muhonoku tondu riu every Sunday mwene aroka kanitha no ahonokete ni undu waku. Uguo riu ndacokire kumenya thutha-ini. Okay, nona tugiikara tugicoka tugiuka riu tugiikarania. Okay, riu mugwika hikara no guikarania twambire tugiikarania tugicoka gwika baadaye. Okay, okay, riu giikara gwitu ndiumite nyonete mundu uranyua so twaikaranga muthenya umwe agiuka ngigua ni kuranunga njohi ngimaka muno. Okay, ngiikaranga ringi riu agiuka riu fiuria ura notice mundu uri munyu akinjira we aturite anyuite no da akinyagia Friday Saturday de kunyo nigetha agiuka kanitha. Okay, akorwo sawa. Okay, so by riu kumagia hau akitwika we mwenyewe kunyua kabisa tugikigia first born kimwana through CS. Okay, haha niho ndirakwiraga operation 15 niho ndirakwiraga ni njikitwo operation like 15. Okay, so riu tungitara riu icio ni ithatu appendix twice na CS. Na second born yario CS. Okay, still third born yario CS. Riu mathina makiambiriria riu mundu ni aranyua na ni hingo ya kuhika ni nderite Ngai tondu ndonete my cousin ungi
okaga koima gwake agoka muciĩ ndegweterera kũgĩrwo ningĩ agecokia rĩu ũndũ ũcio ndaũmenete mũno na nĩnderaga Ngai niĩ rĩrĩa ngahika ndikanoima gwakwa ona kana gũgakorwo kũhuana atĩa ndikanoima rĩu ũndũ ũcio ndakiraga ngera Ngai na ngera kinya Saitani ngamwĩra we Saitani ona ũngĩkarehe igerio rĩa gũtuĩka nĩ ngoima gwakwa niĩ ngua indo ndingĩkua no anga rĩu akorwo nĩ thiĩ na thi biũ ũndũ itagacoka koguo ũhoro wa gũthiĩ gũcoka ndikanathiĩ na Ngai nĩ ahingĩirie na kinya hau ndirĩ ndakua mĩrigo atĩ nĩ gũthiĩ ndathiĩ ona kwĩna mathĩna Ngai akaingĩrĩra gatagatĩ na nĩkĩo ndĩ haha nyũmĩrĩrie rĩngĩ mũndũ ekũigua rĩngĩ ena gathĩna na nĩ njũĩ atĩ Ngai wa atumia nĩ etĩkaga na ihenya mũno wamwĩta wĩ sincere nĩ etĩkaga rĩu nĩ ndaheirwo first born matiganire tu na mwaka ũmwe na second born rĩu niĩ mwenyewe nĩ ndakinyire handũ ndiũĩ ti ta mũndũ wĩũĩ yani maũndũ marĩa marekĩka andũ anja na kũu nĩ maramenya kwĩna problem na ciana no niĩ ndiũĩ problem yake rĩu first born kwaria gwake biũ rĩ aririe na 3 years no arutaga thauti wako nĩ kĩndũ arenda rauga ũguo rĩu niĩ mwenyewe kwaria biũ atĩa yani no ũguo rĩu tũraria kana ũrĩa mwana aragia kana kanini rĩu we ndaragia ũguo we nĩ kũgambaga no niĩ ndiamenyaga no andũ aitũ nĩ moĩ atĩaririe na 3 years second born gũthiĩ athire biũ wega na 2 years rĩu niĩ twathiĩ wako nĩ twathiĩ therapy agathiĩ twacoka mũciĩ ngero ndĩmwĩkĩre baby walker-inĩ kĩ magũrũ matigũthiĩ but I thank God mũthuri wake marutaga wĩra na mũthuri wakwa nĩ athiĩ kanitha cia kĩroho no rĩu niĩ ndereirwo ACK hatirĩ handũ ndoimĩte njiguĩte ĩnĩ miracle ĩkĩkaga na nĩ etigagĩra gũka kũnjĩra ũrĩa andũ mũndũ angĩthiĩ ũthiĩ gũtwarwo kwĩ ndungata ya Ngai ũhoerwo no rĩu we anjoire akĩndwara crusade ũthĩru twaikaraga Waithaka andwara crusade kũu nĩ gĩthiĩ ndathire na kairĩtu gaka kanini tondũ second boy nĩ kairĩtu no kamwana gĩgatiga mũciĩ na mũirĩtu wa wĩra na hatirĩ mũndũ nderire rĩu twathiĩ kũu gũgĩkinya hingo ya kũhoya pastor ũcio arĩ mũtumia agĩtana mũtumia ũcio twarĩ nake akĩnjĩra ndwarĩ mwana rĩrĩa ndatwarire mwana gaka rĩu atathiaga ndatwara mwana akĩmũhoera amũhoera akĩnjũria rĩu niĩ ndoĩ gatirathiĩ akĩnjũria mwana etagwo atĩa ngĩmwĩra rĩtwa rĩake agĩcoka akĩnjandĩka igethi ngĩrigwo rĩu ngoro ĩkĩnjĩra rĩu aranjia ndĩmũige thĩ na mwana ũyũ rĩu ndona rĩu niĩ nĩngũconoka tondũ mwana ndarũgamaga no wamũrora ndarĩ na disability ona ũngĩingĩra hau ndũngĩmenya rĩu yani tuge nĩ maũndũ ma Saitani oro ũguo niĩ ndarũgamio mwana akĩrũgama hakuhĩ ndĩmũtige agĩthiĩ mũico wa pulpit agĩta mwana agĩthiĩ kinya hau kwĩ pulpit-inĩ yake kinya harĩa aramwĩtĩra agĩcoka rĩu no rĩu mũndũ mũhonoku na mũndũ ũrahũthĩrwo nĩ Ngai rĩ nĩonaga faith ya mũndũ nona rĩu nĩrokire nani akĩhoera akĩnjũria ũhoro wa mwana ũrĩa wĩ mũciĩ akĩnjũria na wĩna mwana ataumanũkĩtie mĩario hau rĩu nĩ hakiri ciakwa ciacokire ngĩmenya kumbe ũguo aragamba ti kawaida nona akĩmũhoera akĩnjĩra we thiĩ na nĩ ekwaria rĩu tũtiaikarire akĩambĩria o mũthenya ũmwe tu nĩrĩaririe niĩ rĩu ndamaheaga irio ndauma wĩra rĩ ngĩũka rĩu hwaĩ-inĩ nĩ irio ndamaheaga tondũ makoragwo kinya irio matingĩhota kwĩhe rĩu tũikarĩte metha-inĩ ũguo ndimenyaga ũrĩa ekire ngĩmwĩra
etagwo Alex Alex we ni mjinga na the first time kumania kaundu riu uraigua akija agitheka akijira mau mimi si mjinga aya akiuga uguo akija na kama mimi ni mjinga wewe ndio mjinga number 1 mimi number 2 Maureen number 3 atari aria ringi atari oiga kiugo ungeigua aririe maundu mau mothe hindo na naririe 3 naririe ena confident ta mundu turaga aragia ati na kumagia na hau mwana kaire tu gakiambiri guthie biu ona gutire mundu nderire kana angishare tondu riu nona ukwirwo maundu ma rohori mathiragiro hau kuria kiama kiria Ngai akuringira ucio horo gathirira hau riu ni kumagia hau gihoerwo niko ngianjiriria kuhoya nona ile cia warfare yani ukahoera ko ni 3 hours then stop ukianjiri kuhoya mathina riu makiambiri namo muthuri agikorwo ni kunyua gutheri atiri kindu ariruta nyumba irumi nyingi biu ararwa makinya nyumba hauja kundu araiguikani andu akanjiri kunjita we ni maraya we ki nogira Ngai no amwirire uria gwathie niguo mwanarie aca utiri undu ndamwirire riu eciririe tu no twaturaga thibitari riu ecirie mwana ni kuhona honire no riu tutaikarite kaire tugaga kiambirie ningi kurwara kaire tu riu tukathie wiki igiri mata wiki igiri mucii athie mata riu kinya ni mwenyewe ndamenyete twathie umuthi ekwambiri gwikirwo mai kinya cuba ya 11 riu ni gukararwa hatiri ona kinya tutiarikirie kumenyekete akianjiri kuheo dawa cia kibaba bado no arazimia na converse ama riu a converse ariukira agikirwo cuba 11 hau niho ariukirira niho kuona njiri kuhingura maitho riu ni ndakinyite ona ni undu ucio kanyingira riu ngathi ngitaraga riu twi thibitari ngathi ngitaraga atigiti cuba cigana nona tondu ikiro cuba 11 11 hau no hari hingurira maitho riu hingwa tugikara wakinywaga dawa icio no arazimia tukanywa kinywaga hingwa mwe kwa ndathia kanithari pastor akimuhoera uria wa muhoire ucio ndiacokire ukamuona ucio wa crusade nderirwo ati aumite na ku Kisirian ndiacokire ukamuona ringi wandatamani kumuona ndemire ndimuonete gutiari thimu gutiari ki unaona riu pastor cio akihoya akimuhoera kwa ndathia kanitha akijira mama Alex ndakwira mwana uyu ndakanywe dawa icio ringi na ni njui ndekurwara na wona arwara ni ni ngarugamirira garama yothe ya thibitari riu ngimurie tondu baba wao niwe nyanyuaga dawa ri nake ngumuira atia akijira riu we ndetikitio ura ni wanjira ri yauga mwana no nginya nywe dawa kijira yihi wethi umwire nduga atiri ndakanywe dawa kwambiriria thaa ici na wona arwara ri nini ningurugamirira nona riu na ningikona confident ndiamuheire ringi na mwana ndarwarire ndoimire arwarite ringi riu akienderea no arathoma nio twacokire ngigia third born 2005 nio ndagire third born December 24th no ngimugia ndakinyitie ari na 7 months no ndaikarite duration of 9 years nigetha third born ya ciaro riu ndakinake ndarutirwo atakinyitie through CS still ndagire atakinyitie aina 7 months no ari munene aina 3.5 so thibitari monire mwana munene no internal organs itiari complete no riu ni tondu mwana ni munene ri ni ndaheo ri ni uramuthambia ni ureka riu ndakwa kiambiriri kurwara riu nake hingwo baba wa waranyua ndaramenya kana ki riu ni nayo ngikoma thibitari tondu niacokire kwambiri kurwara yakinya 4 months riu handu riu uria mwana arutagwo gikorora githuri
agekĩrwo baibu haha na ĩngĩ kanua rĩu nĩ gwĩkagwo na rĩu rĩa ndagĩtarĩ ndamũririe nĩ yanjĩrire internal organs itiarĩ complete niĩ ndakoragwo rĩmwe nĩ mwana nĩ arwarire ngathiĩ thibitarĩ ngakoma thibitarĩ baba wao akamenya nĩ ndakomire thibitarĩ mũthenya wa discharge nĩkĩ rĩngĩ ona ndaukaga mũciĩ nona ndaramenya ndamenyaga kana ndĩ kuo kana tũtirĩ kuo rĩu wakorwo rĩngĩ nĩ oka kwĩ hakuhĩ gũkĩa rĩ akome ndagĩka nini aume ningĩ athiĩ nona oke mũrevi acoke athiĩ tondũ he kaũndũ kaingĩrie ciana ciakwa kinya wa ũmũthĩ na nĩ andũ agima matarĩ mariganĩrwo tondũ maumire thukuru niĩ ndĩ thibitarĩ na mwana makiuma thukuru ona Friday na gũtiarĩ na mũirĩtu wa wĩra magĩũka magĩthaka gũgĩkinya hingo rĩu ciana cingĩrĩkire o mwana ingĩre wao nyũmba o makĩingĩra magĩikara makĩonaga TV metereire baba wao oke ndokire so maraire gĩtĩ-inĩ kĩmwe rĩu makĩheana rũgano rũu rĩ maugaga tulilala kama watoto wa pusi nona atĩ rĩu ona matiramenya kae ona matiarĩire gũtiarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa matiarĩire tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũmarugĩra rĩu rĩrĩa ma watch TV rĩ harĩa tondũ wanyitĩra mũndũ agakoma mũrango matiahingire nona rĩu nĩ maiguaga rĩmwe mena ruo makĩririkana rĩu makauga ũrĩa baba wao amekire atĩ rĩu makĩra ũyũ mũnini kimwĩra unajua sisi tumeshailala kama watoto wa pusi rĩu makomete gĩtĩ-inĩ kĩmwe ũyũ ekũnjĩte ha ũyũ ekũnjĩte matirĩ mũrengeti matirĩ kĩ rĩu agĩũka rũcinĩ atĩ na mandathi merĩ rĩu nĩo manjĩraga mandathi merĩ na ndaramenya kũrĩ ũrĩ hingo nĩ amenyaga ndĩ thibitarĩ hingo nĩ amenyire no rĩu rĩ ũkarora ũkona atĩrĩ nĩ amenya ndĩ thibitarĩ na gũtirĩ mũirĩtu wa wĩra handũ a sacrifice inuke kũrĩ ciana athire gũthiĩ ciana igĩkoma cicika nona rĩu ciana icio itũraga kinya na ruo no harĩa rĩu makamu forgive tu tondũ nĩ baba wao nona rĩu tũgĩikara mũirĩtu ũyũ mũnene rĩ second born agĩkũra rĩu haha nĩho ndirendaga no ũkorwo kwĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩhĩtũkĩra ũndũ-inĩ ta ũyũ na ndoĩ angĩambĩrĩria kũ nona rĩu akinya form 2 rĩ hau nĩho rĩu tũgĩikara akĩrĩkia class 8 period yake itirĩ yoka rĩu ngĩciria tondũ nani ndacereirwo rĩ no ũkorwo arathiĩ tani gĩthi form 1 bado akinya form 2 rĩ akĩrwara mũno gũturwo nĩ nda rĩu niĩ ngĩtwo yake yarĩ uncontrollable ngĩtwo thukuru ngĩmũgĩra gĩũka ngĩmũtwara thibitarĩ agĩkwo scan rĩu akwo scan rĩ rĩu gũkĩoneka uterus-inĩ yake rĩ ĩhuana ũũ ĩtirĩ kĩndũ gĩa na gũkũ nona ĩhang'ĩte ũguo rĩu koguo organ ciothe ciĩ sawa rĩu period yoka rĩ ĩroka ĩgaikara haha ĩgatuĩka nĩ gĩkuroti rĩu nĩ gĩkuroti kĩ hau nĩkĩo araturwo nĩ nda nona rĩu gũgĩtuĩka no athire thieta kumagia hau aikaranga ĩka-accumulate agatwarwo thieta ningĩ o aikaranga hanini ĩka-accumulate rĩu tũgĩkinya handũ ngĩũria ndagĩtarĩ kana no arutwo ka uterus kau nona tondũ rĩu nĩwamenya gũtirĩ handũ kĩanyitĩrĩire the ovaries ndagĩtarĩ uga ovaries ciĩ sawa kila kĩndũ organs na kũrĩte ta mũirĩtu sawa no ka uterus nĩko kahang'ĩte gatirĩ handũ kĩanyitĩrĩire athimwo na gũkũ kĩanda rĩ gũtirĩ na vaginal canal ũguo so nĩ ta kũmaanisha ndangĩget married tondũ wake atakĩrĩ na mwĩrĩ na wa mũtumia nĩ mũnyitanu na rĩu igana atĩa hĩndĩ ĩyo rĩu form 2 nĩ mũnene rĩu kuu kwa kinyita ĩkahinda thiaga atĩa
riu hau ni hoto ndamenyeire ati itikoragwo inyitanite tondu no menya korwo ai na thina ucio akahinda ningi amenyete tene no nake ndoi onake ndoi nona tondu riu akorwo ni kuthii kioro eguthio wega sawa nona no kuku gigutire kuo niguo riu ria twamenyire ri baba wae kona negative attitude towards me nitari ndombire mwana riu mide kwenda kunyona riu nake mwana gikorwo ni kurwara feel serious nona riu thieta aikara hanini thieta riu ni gikorwo ndi confused riu wigwa mundu confused pure tondu riu urarigwa atiriri mwana uyu kamwira no riu thaici ti mukuru thaici ndamenyete wiritu utumia ki riu urarigwo riu na wageri kumwira ri ni ukumwira horo wakwaga kukagia mwana nona na tondu no kuri andu ingi makorwo mesawa na matiri ciana nona no riu we muninyo na ndakuona tari undu munene riu munini ndonaga tari undu tiga ni nda yaturaga riu aya gynecologist ri makiona njira njega ni kumuhe ndawa cia family niketha itikanoime iria andu manyuaga itikanoime niketha period itikanoime nona riu ikimuteithia kwa guturwo ni nda akanyuaga every day nona riu gwikinya handu ni arikia secondary college ri athire nursing no athiaga thibitari undu ucio ni wamakiria andu tondu ndagitari ciothe the whole Kenya mationete uhoro ucio riu gynecologist ni kurania magenjiri gwetha ndagitari angi abroad ndari aramenya uria hana ati we riu ni amenyire tondu riu ni munene ni oi tondu ni riu o thibitari ri athie agikoe MRI kionania hatiri kindu hatiri njira ona nona riu akimenya riu gutiri undu riu ni na ndagitari akinjira ugweterera agetwira itua riake angorwo ni akende kuruta uterus agetwira itua riake nona no ndukumutwira riu nani no kumuimiza ngamwira ni wingania enomo na ndari mwana no adapt mwana riu ni ambirie kumenya nona riu kumuimiza niguo nona riu last year but 2021 riu no arathie clinic bado 2021 ugikorwo kwina ndagitari tonya athia Aga Khan na Mata ugikorwo kwina ndagitari wethirwo muthungu etagwo Dr. Brown magiuka riu makinyitana gikundi kia gynecologist makiresearch makiona no ithondekwo njira no ithondekwo nona riu agio 2021 ni atwarirwo theater the first time agithondekwo riu agithondekwo njira nona ikinyitithania na uterus aikara hanini ri akirwo mwiri wake ni very active aruto kanyamu karia kiritwo ri niki gukanyitana ni very active mwiri wake koguo nyama ici ni iretana very fast ikanyitana nona riu haha ni njira yathondekwo riu igoka ikanyitana ningi agacokio theater ni acokete theater like 5 times nigetha riu ndagitari agi declare riu ni kwagira nona in that time mwana ucio yani ngithinika na mwana ucio ndirathinika na kindi waika na na thina uyu ri ni uretigira kwira andu nduka expose mwana waku mwana uyu waku ri ndakamenye ni we aciire na mundu nona ndakambie kuigwira to ni arora kona atiriri riu in future ningagia mwana andu manjiri kuona kuigwa anga yani undu uyu tiri waigwika no riu ugukira naguo we waika koguo riu mwana arwara eka undu ucio uragutura we waika niguo hingo muri wagikoma thibitari akoma thibitari ri ngithi kumuona gugikorwo kwina githomo Mata riu mundu andu atumia marathomithio uria ungirora breast cancer wirore atike breast cancer ithi tokinya ukona kanyamu kaibu karamp nigetha katan katwike cancerous
riu ni ri tutiagithomithio riu ni ngiinuka mucii ngithie ngirora ai kiwa kumbe ndinako riu ni ngithie Aga Khan ndathie Aga Khan ri ngihurwo mbica ngiro yes keho ngithie ngirutwo specimen iria marutaga ngiro ti cancerous but ni wega karutwo aya ni ngitwaro theater mwana wakwa thaicio ti muhonu na ndathi theater ndathi theater ri pressure yakwa ikihaica ndi theater so ndagitari ucio ni anjirie ni athumbukire muno nigetha a succeed guikara ta mweri umwe ri riu nyondo yakiambiriri gutura biu gicoka thibitari uthi kurorwo ri the same place dekire operation hena kingi kimeru riu ni ndagitari ngithi riu nona ndagitari ndagicoka ni acokerio riboti ndathia akiona akimaka ni ngimwira ngimuria ora tugwika akinjira no irutirwo no ni ndingigutwara thibitari ndingigutwara theater tondu hingo ĩyo ĩngĩ wacokeire hanini riu ni ngigwa ndanyitwo ni depression ni stress handu ndokire ngita my brother ngianjiri kumegaira riu nyu munjikaria na ciana ki tondu riu nona riu ni uga ndangindwara theater no ni ndaheirwo chat yaku ni undu wa pressure ngicoka ngigura kamacini ngiathima every day every time ngiyuragia sincerely urieguana riu ria ni ndaukire ngita my brother ri ngimera uria kuhuana na ngimera ni riu tondu ni akirega kundwara theater that is the end of my life koguo rinyu ni nyumu kunjikaria riu ni njui baba wao anyuire fiu na ni mundu wina mbeca ti ati niki na gutiri kindu ariteithia nyumba riu na ndaratindania na maundu maya ndaratindania ona ki nona no riu ni ria ndathire thibita ndero ngiuka ngiro mine is not cancerous no ni ndiokire gutinda ngiaria nake nona no hakiri-ini ciake amenye ndina cancer nona riu hingo ĩyo riu the second riu ni Ngai ni ateithirie my brother maguka makindwara ku ndagita ku nasi ungi Kasarani nake akindwara kuri patient waina breast cancer kwanza that usually was tondu ciarutitwo cieri nyondo no mutumia agituika best friend yakwa muno tukianjiri guthiaga kuri andu ara mena cancer kiki riu na ningigia confident nona tukihoya ria ndacokire kwi ndagitari ri ndagitari akiitikira kundwara theater for the second time the same place ndathie igi succeed ya succeed no ni ndakoragwo na githiurura muno na ni twakoretwo twauma wa ithaka tugiuka Utawala riu ndaumaga Utawala nginya Ambassador njoke njoera-ini ya Odeon nyingire ngari cia Aga Khan na ndi waika riu muthenya umwe ngimwira riu ri ndigwa ndingihota guthie ndi waika ndukindware unginyona akwa kunginya ngari-ini cia Aga Khan riu muthuri ku ucoke akinjira I can't walk with a moving comp nona we ndangitembea na maiti marathi awezi ndokire ngeji compose na ndiacokire kumwira undu ungi no ni ndaiguaga ruo tondu riu mundu akwitite rito ta riu no Ngai ni andeithirie na ngirikia kliniki o wega ngirikia maundu mothe na ni ndetwaraga Ngai akihe hinya tu riu ni ndoimaga Ambassador nona riu wina thiururu ngihinga maitho nduiguaga riu haria ndiramenya hena ngari riu ngathi na ruthingo haria ndiramenya ni ngukira bara ngahinguria maitho ngacoka ngakira mukirwo uyu ungi ngathi na ruthingo kinya Odeon haria ndingirira ngari ngathi kinya thibitari ngithie all that Ngai akindeithia ngihona gicoka 2016 no riu ndina uhoro wa mwana
comfort nĩ niĩ njethaga gĩa kũrĩa tondũ ndekũruta na niĩ na ndaingĩra ona kĩ nona rĩu niĩ ndokire no rĩu ndĩ wĩra rĩ tũkĩambĩrĩria gũ save rĩu na kairĩtu gaka nĩ karĩkia form 4 gakahe ndarĩho ngakahe tũbeca tũnini ndarĩho ngakahe tũbeca tũnini gakaiga tũgĩũka tũkĩ-extend nyũmba ĩrĩa ndakĩte mbere rĩ tũgĩthama rĩ yarĩ 2 bedrooms na ndĩna airĩtu nĩ maneneha na mwanake no nĩ manjĩri kũrega gũkoma rumu ĩmwe rĩu tũkĩaina ciana I like being open kũrĩ ciana ngaigua suggestion ciao makĩnjĩra mam instead ya gwaka bedroom igĩrĩ kaba twake the modern table room nona kĩnene kĩrĩa kĩna dining tondũ ĩno ĩngĩ tiarĩ rĩu no ni ndaiguire option ya ciana tũgĩsave nao tũgĩsave ngĩona rori ĩmwe ya mahiga rori ya mũthanga a whole year ya gũsave rĩu ndaka karumu kau ka table room rĩ niĩ ndimenyaga ũrĩa ciririe ndacokire ũkaruta ona ciringi ona kana nĩ rarĩ na ng'aragu kana nĩ mwĩke atĩa hawezi nena mũcara mũnene nona nĩ mũndũ mũnene wĩra-inĩ no nĩ kũnyua tu na kũnyua no na irumi nona rĩu niĩ rĩ he hingo ĩmwe ndokire ndimenyaga spirit njũru ya nduti yaumire kũ nĩ ndaikara ũguo rĩu ndĩ na ruo no ndakorwo na ruo nĩ ũndũ wa Ngai nĩ ndakiraga tondũ rĩu no ndahonokete kuma ndĩ mũnini na ndĩyanangĩte ndakorwo na ruo na Ngai he mũthenya wamwe wakinyire ngĩhoyagĩra Ngai Ngai niĩ ngwĩruta muoyo no ũmenye gwa Saitani ndũkandwara rĩu ndendaga tũgĩe na agreement na Ngai tondũ rĩu ndamũragia kaba ũngĩanyonirie tu kaũndũ kaigie mũndũ ũyũ kana ũndũmĩre mũndũ oke anjĩre mũndũ ũyũ rĩ ndirona ikarĩte wega tigana nake nĩguo igino kana niĩ ngĩrote ndege nona rĩu kĩũndũ kĩu gĩokire nduma-inĩ rĩu ndakoragwo na ruo nĩ kuona ndĩracafa nĩguo rĩu kinya ngaugaga kaba ingĩaganire kaba ingĩekire tondũ ũrĩa korwo ndahĩtũkĩra maũndũ maya nĩngĩaugire nĩ kĩboko kĩa Ngai nĩguo but that time ndakorwo na ruo piu ũrĩa wĩiguaga ruo na ndaigua ruo nĩ ũndũ wa Ngai nĩguo tondũ nĩkĩ Ngai nĩkĩ ũngerere maũndũ-inĩ maya mothe ndĩyanangire aca mũthenya ũmwe tũkĩngiumĩra rĩu niĩ Ngai nĩ niĩ nawe ngiuka ngĩthambia mwana ndathire wĩra ngĩthambia mwana ũyũ mũnini aya ngĩme boarding ngĩmũtwara thukuru ngĩũka ngĩinũka ngĩũka na ndawa ya mbĩa ngĩũka ngĩthambia nyũmba ngĩoya ndawa ya mbĩa kĩringia ngiuga ĩno ngũnyuĩra ũrĩrĩ ketha ndakua ngwĩre ũrĩrĩ rĩu ngĩthi kuoya ũguo nĩgetha nyue rĩ ngĩigua tarĩ thauti yanjarĩria nacio ciana rĩu kĩũndũ kĩu gĩkĩngia ngiuga bas ndikũnyua ndawa ngũthi taũni ona umĩte Mũthurwa mbere ya bara icio itathondeketwo igĩrĩ ngĩre hatiakĩrĩtwo cuma bara ciarĩ igĩrĩ no hatiarĩ cuma koguo kiuma Mũthurwa rĩ ũgũka ũkĩrĩte ngiuga rĩu ngũthiĩ hau Mũthurwa rĩ ngari hena kamũikũrũko ngari ĩgwĩkĩra burĩki naniĩ ũhoro ũcio thire na ngĩũkĩra na ngĩthi kinya taũni gũkinya taũni rĩ ngĩthi kinya hau ngĩthi gũkĩra rĩ ngĩigua ningĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩacoka nacio ciana ũmũthĩ kwarĩ Friday rũciũ nĩ Saturday na kwarĩ na visiting day yao ngĩigua ningĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩanjokerera ndokire ngĩkora ndaingĩra kanitha lunch hour kanitha itangĩkwĩra yarĩ ĩrĩkũ ngiuma hau ngiuga bas ũndũ ũyũ wa ciana nĩguo ũrangia Ngai ũguo nĩguo Ngai arenda rũciũ nĩ visiting ngaruga irio tũthi tũcirie kĩrĩ visiting andũ matithiaga magaikara ũguo mũkarĩa irio iria okire nacio na ciana ciaku ndĩciruge ndĩciĩkĩre ndawa twakinya kũrĩa tũrĩe rĩu tũthi ithuothe tondũ rĩu nĩwona rĩu Ngai ndarenda thiĩ ndĩ waika nĩwona koguo ici ciana rĩ tũgũkĩra tũthi nacio nĩwona gĩcoka mũciĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ tũgĩũka mũthĩ agĩũka na inegene rĩu nĩwona ndĩna gĩspirit kĩrĩa gĩa gũkua
tuka tukirehana iguru ruci gwa kinyari ni ndiarugire irio ndiathire visiting we okire akioya mwana uyu munini magithi nake nego riu ni ndatigo mucito no riu ndonaruga na ni ndakarire riu magithie na ciana mwana uyu munini makigura tu chipo magitwarira ciana riu huri o twahonokeire ona riu ni ngikara oro ugu na mathina ngiroraga ciana ciakwa 2016 nego ile ya operation ile yanyo yari 2012 ona 2016 ningikiajiri ku breed gebreed githi thibitari ndathi thibitari ri githi scan girori na fibroids na si iguru fibroids ici no kinya iruto kirigo riu ni atia gwika no finally ni ndetikirire no ni ndakoragwo na confident ona ndathithieta no ngukira na ndimenyaga riu ndiamakaga riu ore ndagitari uriuga ugu no gugwitikira ni riu gitwaro thieta agakan ndatwaro thieta ndiarutirwo fibroids tondu pressure yathire iguru ndagitari agicokania already ni ahingurite ayuka agicokania akigumbirania ni ngiuma thibitari ndari na ruo ruingi muno ngiuma thibitari ngiuka mucii uka mucii bleeding ite stopire no ndagitari ni anjirite ungiruto fibroids igigacoka ni kwamba guikaranga kwina possibility ya gucoka but ni guikaranga riu ndacokire clinic ngira ndagitari ai ruo ni ruingi na bleeding no uria akinjikaria thi kijira mase wiki ni ndia kurutire fibroids pressure yathire iguru ningi gucokania to save your life riu akinjira uria tugwika ni gucokia thieta ringi this time ni kuruta uterus yothe undu ucio wangire tondu ndietikiria at that time tondu ona riu at that time mwana wakwa ndathondeketwo ona 2016 gutiri kuramenyeka uhoro wa mwana na ndagitari ni ugaga atiri mundu na ngikora tai na mwana na mwiri wake ni normal ri no akuirwo mwana ni mundu ungi riu ni hakiri ciakwa cianyonagia atiri mwana uyu wakwa ri ni nyinga mukuira mwana koguo ni ndiraregana ki na uterus yakwa na ngera ndagitari aca tondu ni twathiaga twatritagwo ni gynecologist umwe kan riu ngimwira weheri ni wi mwana wakwa ni wi ng'ania tondu ni amwikinya na ritwa na ni wi condition yake riu ri waruta ri na no nyende kumuteithia ri mwana ucio agateithika na ki undu ucio kingia ngiingira into depression ngianjiri gutrito depression nayo depression ona wathi kuria ndagitari ri mathia makenda wambiriri karugano riu ukarira ukiuma hau ri we call it healing but it is painful wigakinya handu ati ni ukumiriri kwari to gundiraria itekurira ni ugereire ruo ukaigua ruo tondu arenda wambiririe unaona haria wathie wambiririe at it is healing no ni hakwa ngiona no it is too painful gutinda ugicokera unaona nitakinyire handu riu ngiona ngibreed fiu riu ngithi thibitari ri yari 0.6 thakame ndagitari akinjira nao you are at risk dieta no nginya uthie tondu gutiri undu tugwika ona twagwikira thakame no ikuma nyingikora ni ndetikira ni ndoimire mucii ndi waika there was on a Monday gutiri mundu nderire ni ngithie ndaingiraga thieta thaa 10 githi ngitwaro thieta tiri mundu uyo nau the following day nirio andu mandikagirwo message already ni thietia thieta ngaruta uterus ngaikara uguo riu ria ndarutirwo uterus ri riu ndiwi kana ni kindu matigire thiinie kana ni ki unaona discharge on a Friday ugikinya Saturday I was very very sick na nyumba ino ndiona kaire tukauga kwa kanini na kali class 5
nona gutiri mundu ungi uria ndi nake he's a don't care ni ta mundu uria mungikara nake no ni aroria ni ungithengete nona yani ni ta mundu anogetio niwe na hatiri undu mwikaga na gutiri ki oi wahonokete ni undu waku riu ona nona riu ni ri gwe sadi ngomete ndakomete hau gite-ini table room ngageri gwiciria uhoro wa rucio ngai what spirit ngianjira tiga gumaka rucio ndukaruona riu ni ndaroraga rucio nginya ngahinga maitho ngona rucio ni nduma ndageri gwiciria mwana karia ki rucio ngona ni nduma riu kana kau niko gokaga kakathe ciana ciakwa ndacirutaga wira tutu nini ti andu maugaga ati mwana ekunyita gas ni ekwihihia ni egwicina kau niko karugaga niguo kau kakandehera tu irio riu that Sunday gwikinya nona riu ndirona kiundu kiroka ikanjira rucio ndikaruona niguo ugikinya hwaini mwire waimbite ukaigana uguo I could do nothing riu mwire ukiimba na ndirona kana gaka tu peke yake gutiri mundu ungi nyumba iyo kutha icio thairi okire ona ndarona njira ni kurio okay nona ndarenda kumenya murwaru arenda kuria araria ki areki niguo no riu ri kiundu kiria kiari ri ndaikaraga thi nona tore unginyita sponge niguo umehihia uguo ite mai niguo rugu niguo ndari discharge ugu niguo yaumaga ugikinya utuko ngiuka collapse niguo riu o uria mwana oyaga thimu riu ni ciana riu ni cimenyete thimu okire akioya thimu agiscroll akiona namba ya my friend neighbor akimuhurira thimu akimwira so mam amekuwa mgonjwa sana na homa anake agita Fred ingi no riu ni utuku nake akira Fred ingi riu ucio ungi Fred wa gatatu ri ndangiahotire guthie ari muritu niwe wamekireire ngari maguta na waya magiuka makindwara riu muthuri gutiri kindu aramenya nia gutiri ki no riu bagi yakwa era moire ri hau ni uhaina marwa ya discharge riu ukinya thibitari ri magiuka makiona makirigo ni kundu ndwarite na ndiraria no mwiri ni muibu nona riu magiuka makirora makirora aya me kundu ndwarite makirora marwa makiona makimahe makiona so last Monday ni ekiro operation niguo makiara ati ndagitari uria wanjikire operation niguo gitwaro ngihurwo mbica no riu o matingigitikira gukwira uria gwathire niki matigite nona to ni kindu matigite no riu kiria ukwiyuri ni kindu megutigite ri riu mekuga object niguo riu ni tondu ni wacokithie ta waricokithie ta niki urari thieta niguo na ni wacokio ringi koguo ni kumaanisha na ko matigukwira ri he undu wathite na mbere muru niguo nona riu ngiuka ngicokio thieta niki ngiikara ngiuma ngiuka mucii ndoka mucii riu ngiikara ngihonia kironda giakwa ngiikara riu 2021 ni ndokire before 2021 he handu twagite na accident na ni ndiamenyire kana ndaguthirwo nona mukigea na accident ni ndiamenyire kana ndaguthirwo kana he handu hathire na mbere but one day on a Sunday tondu kanitha-ini maugaga macino wa kigoco nona tukina fiu na ndiari handu tukiinuka mucii Monday ndiahotire gukira Tuesday maguru magithira niki riu nwamia riu ni maguru riu kinya ndatiga ndirama feel na ndi mucii nona na no hingo riu nake mwiritu wakwa akorwo ni uma thibitari operation niguo ino ya guthondekwo ni hindi ka discharge riu nani ri maguru ni mathie ngitwaro thibitari riu ndatwaro thibitari ri riu ndetiro Uber ngitwaro ndatwaro ri ngithie MRI hingo gutiri handu ndiraigua ruo no maguru ni mathie na ndathire ni makuire niguo riu ria ndatwarirwo MRI ri makiona ni spinal irate koguo riu ni ndaguthirwo spinal igithie gitinikaga hanini
so riu muthenya uyu yokire igitinika once haria hatigarite igitinika haha na haha kianda-ini na haha hangi unaona riu ngikara thibitari 2021 December gitwaro therapy gucinwo riu spine yathukite hindi yo wekire ati riu nderirwo no riu ndi mwarimu na subject cia kuguthomithia ni maths na science na njui guthomithia nungi nona riu kurugama guku gukithi gukigwatumire riu ino ni already ni yaguthitwo no itiumanire at that time no riu ndu wa kurugama muno ri igithie kirengekaga so riu muthenya uyu umwe ri yokire haria hatigarite hakiumana nona na urathi kuria kanitha ukagutha kigoco nona riu yokire kiumana muthenya umwe niguo riu ningiikara thibitari riu ni ndi thibitari ri ona mwana ndaninite week from discharge riu ninginyitwo ni depression niguo na ndi thibitari ngihoya muno ngiuka ngimenya riu ni no ndiracinwo therapy njetereire majam start nerves maguru majiri gwe feel nigetha ngekirwo cuma ngimenya riu haha Ngai undeithie niguo ngiuga nako ndi thibitari I have to pray niguo fast 3 days ndokire kumenyeka ndiraria the third day ni andu aya marehaga irio niyo manjugire ngiuga na mutumia wikona mahali fulani ndararia the third day now niguo tondu riu o magiciria ni depression niguo ni wajiri guthondeka kurehero ndagitari no marakwariri mageka riu ni mamenyire ni riu kairitu gako kuu ni gukarutaga wira ni nurse kuu ndari so ni moi ndi nyina wao niguo riu mageciria tondu wa treatment ile ya mwana ri na ni ri nikio ndiranyitwo ni depression naona no me musima rioika the painful thing riu hindi yo muthuri no gukaroke muri ukana ona ndokaga ndari atiga riu haha ri mwiroreri no nyende kumwira atiriri no akorwo agiciria niguo maybe ni undu wa kuimwo irio ri uria riu twiciragia ki mundu ri no ukorwo ndi muru ngakorwo ringi ndi muru muno kuri muthuri niki atuimaga irio no at this time ndakomire thibitari ndoimire ahete ciana icio irio even a day riu ni ndiri kuo ni ciana riu ndakiraga ndi thibitari mwana kahurira thimu mama akuna nyanya mama akuna mama riu ngaturo ngayuria atiriri mwathani ikorwo ndi irima ri ciana ici ingika atia nona andu ni moiga makoiga atiriri atumia turi oru maybe kuri undu ndekire muthuri uyu agitiko wa kuima ciana irio kana kutuima riu na ningoiga atiriri thaici ri ndi thibitari na ndarahe thaici ri ndiri kuo na ndokaga kunyona nona kira kimenyera ciana ciake nigetha at least njugage atiriri ingithenga ri no arore ciana no arore ciana totally nona riu ndakiraga ngakorwo na ruo ngoiga riu will I forgive this person agikonia gutesa ciana ciake na ni aramenya fiu ndi thibitari ndirathie undu ucio ni wangire undu ucio ni watumaga ndire riu Ngai ni andeithĩtie ndi mwarimu ri ndi thibitari ndi mwarimu no Ngai ni ateithagia mundu akabwa sin ndirahoya Ngai ngamwira ahega side hustle nona Ngai ni anyone ngiuka ngicemania na mutumia akinjira side hustle njega tondu riu andika andu no marikuia tondu nduriho ki riu akinjira ka uguo iga nguku cia nyama broiler ngianjiri na 100 broiler riu the mwanake uyu first born na muiritu uyu riu urari murwaru ni ndamonetie so ni mari ma receive tucui twa one day matuige buruda maturere nona nigetha matutware main house nona riu ni ndi thibitari ndathomithagia private nona so ndi thibitari ndokire ngiheo unpaid leave so ndire mbeca na gutire mbeca na muthuri ndekuhe ciana irio nona
uyu wi guku dara riu mundu wi wira ni arona kiria gutire nobody nona riu ngikorwo na thina muingi riu yani haria urakire kuga ndingira Ngai anjoe tondu ndiramenya biu tiganenie ciana ici ciakwa no gutire nona riu ri kairi tuga kanini no kaingirie form 4 riu ndio thibitari muthenya umwe akiuka thibitari akingora okire akinjira na ujue vile Vanessa ataenda shule Ngai wi thibitari riu kirigwa atiriri wira ti mundu wa mujengo ati ni agire kibarua niguo ni arariho no riu uria kaga ri anyuaga na deni arie na deni tondu riu aguka nyumba guko muhunu koguo inyu ndari na wira wanyu nona niguo riu ciana ri ni ndakoragwo na mundu uria wandehagira njui ri na irio ri ni twa communicataga nake ndi thibitari akamahe njui makacirora tari kuo akamahe irio riu ciakinyiria kwendio ngatumira mbeca thimu-ini yakwa niketha ngamakip riu akorwo gutari na nyanya mama kuna nyanya ngatuma mbeca mama kuna na wi thibitari hingo ĩyo ndina ruo kinya mwiri ugacenjia kara ni uri ucinirwo hingo ndacinirwo nginyitwo ni blackout ndi kwa therapy niguo ndokirire ngiukira ngikora ndi wodi news ikianjiri gu spread no andu aitu niguo moke manyonere ya mwico to ni guthi ndirathi nona niguo riu umwe ri yani ndakorwo na ruo miena mingi niguo umwe ri gucokie thutha haria hanini ri ndiaga kaniria ndekirwo operation ya kuruta fibroids ri niguo mokiri akinjuria akinjira tukiaria oro uguo akinjira among our family ciana iria cionekaga ciana iria cionekaga ta itangĩikara wega igũtuĩka tarĩ nĩ nyuire bangi nĩ twĩkire cukura nĩ twĩkire gĩthemba ta kĩu onakorwo ndababanuire nĩ ciakwa no rĩu rĩ nĩ gũcenjetie ciang'ani nĩ cironeka ta itangĩikara wega rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu macio no ngiuga we Ngai mũrekere tondũ he ũndũ atũraga rĩngĩ maragia kana makoiga Ngai watũma amenye rĩu rita rĩrĩ ndĩ thibitarĩ rĩ agĩũka kana he kamũkana gakuire na kũu gwitũ mũciĩ gĩcagi no tondũ niĩ ndĩikarĩte niĩ ndiakoĩ no nĩ akoĩ nĩoĩ baba wao nĩ my age mates nĩ gekĩrĩtwo inoro-inĩ niĩ ndiũĩ kũrĩa arutire mbica akĩndũmĩra na agĩcoka agĩũka nayo agĩũka kũnyona akĩnjũria ngĩmũria kana gaka nĩ karĩkũ tondũ niĩ ndirakamenya agĩũka akĩnjerethera nĩkũ ngĩmenya akĩnjĩra karakomire na gatinokĩra no korwo nĩ we rĩ ona no korwo nĩ we ũngĩthiĩ rĩ tũtingĩmaka mũno tondũ nĩ tũramenya ũtũrĩte wĩ mũrwaru mbere ya Ngai ndĩ mbere ya Ngai kabisa ũndũ ũcio ngĩkira ndĩ waika ngĩũria atĩrĩ koguo korwo kana gaka gatiuma gathiĩte na nĩ njigwo haha angĩchoose niĩ thiĩ ũndũ ũcio mũndũ ũrĩa watũraga abaitaga nĩguo akũwini rĩu nĩ atuĩkire nyamũ mona ngĩng'ang'ana na mũtũrĩre ndĩ o thibitarĩ ndĩroima na ciana rĩu no nĩ ndĩrakira ngarĩra ngeka andũ makĩanjĩri kuona ndingĩtobora nĩ ngũthiĩ tondũ rĩu ũracinwo ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ wĩitĩte okaga ga change color so my color had changed onakorwo wĩ mũirũ ũgakorwo ti wĩirũ ũrĩa nĩ wĩirũ ũngĩ ũtarĩ mwega unaona but I thank God tondũ ndathire rĩu ndambĩire gũfeel magũrũ immediately ngĩtwarwo theater nĩguo rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra haha nĩ 50-50 gwĩtĩkire wahota gũthiĩ kana wage gũthiĩ so I was prepared nĩguo ndahota gũtũra wheelchair-inĩ nĩguo kana thiĩ nĩguo nĩ ndarĩrĩire Ngai mũno nĩguo ndĩ thibitarĩ tondũ ciana rĩu ndaikara wheelchair-inĩ rĩ ciana ciakwa nĩ nene nĩ gũthiĩ irathiĩ ndigũcihũndi hau mũthuri nĩwe ndanyonaga nĩguo gũgũthiĩ atĩa no Ngai wakwa nĩ anjiguĩrĩire tha mũthenya wa ndoimire theater
ngitwaro wodi ugetu ngeikara thuko 3 nigetha andu a therapy moke niguo majohe corset na manugamie nigetha mone kana nugame for the first time a whole month ndarugama na ndurona riu maguru ni mathiete nima ni ria ndathire kurugama ni ndahoire riu ngithi kurugama ugu ni ndahoyagira maguru ngera Ngai mwathani tore ugaga utore uturaga muoyo ucio araugie no njikarie wheelchair I confess I will not ngitiria maguru hinya ngirugama yamo doni ndarugama fiu ndite kuinaina ngicokeria Ngai ngatho ngithi 3 steps ngicokio riri riu ngikara riu ni gucokeria Ngai ngatho the following day ngiukira riu ni wamenya doni kuoha corset the following day ngiukira ndio waika ngioha corset ngirugama ngicuka riri no tutiari tutikirite gucuka ni ngicuka ona ndacuka ri ngiuma ngithina ruthingo riu ndirathi ngihoyaga ngitagiria maguru hinya niguo na ciuma akinyona akistuka muno akijuria masi unafanya nini ngitheka ngimwira sina jaribu kutembea tu hiyo unajua it is risky ungigwa riu ni wathuka na ciuma i mugongo niguo no rigwo ndirathi ngihoyaga twendero rangona ndaikaria wheelchair ni ndathira niguo nona ngicoka riri ninge muthenya uyu ngikianjiri gwika practice andu a therapy moka riu ngera mundu ndukanyite reke nditware nyone kana no thie kianjiri guthie ku make steps niguo ngiuka ngidischarge ngiinuka mucii ndainuka mucii ri riu nona ni urataririo ni urahota kwirugamia no ndungithi anene kuri hinda rigana atia 1 month na weeks nona riu ndainuka mucii ri riu ni meriro uria gitanda giakwa kiagiriu ni gukorwo kihuana so ndingithi gitanda kiria gi muthe tondu nona bed kiria mattress no kinye ko ni ria nyumu pillow nayo ni ndirerwo tondu I'm waiting for another surgery ya haha nona riu guku gutiari gwiki undu gwaikara gukuohe nona riu ri ndainuka ri ni ndajikazaga muno tondu ni ndiraregana uhoro uyu wa wheelchair nona riu ni muthenya umwe ngiukira ngimake step uriri riu ni ndoima uriri wakwa ngimake step ni ndire guthi kioro ndigutinda ngitana nyitirirwo ahingurire kanua kiuga I wish ungetembea riu ngiuga riu ma riu ngiambiri kurigwa atiriri wothe arutire ku I don't know nona no riu twaciyari na riu na ndungata cia Ngai ri makona hingo iria anyimire irio ri nona endaga hinyiririke nyambiri kumuhoya nona na niulize muri nake tha ici nona tondu nona riu ni mbere ndariganite na spirit ya ugaguma gwakwa na guku ni gwakwa twakite riu riu hingo ndendaga guthie my brother makinjira ni kaba tuguteithie na irio gukira tuguteithie kinyara rent na andu aku ni anene so you need a big house nona na ni njikite maundu manene muno ka contribute thiini wa muci ucio nona riu ngiuga atiri irumi ciake ri itere mundu ni anumire ri gutiri mundu ukumenya irio anyima ri Ngai ni akuhe na haha niho ndirauga na kumiriria mutumia kumwira Ngai wa tumia ni ndina ushuhuda Ngai wa tumia ni etikaga andu muno na ihenya ni etikaga mutumia na ihenya muno if you are faithful tondu kire riado ngianjiri kuhoyaga muno riu hindi iyo before riu ya accident riu ya gukoma thibitari riu kuma haria ambirie kunyima irio ri ni ndahoyaga muno Ngai aga provide no we ndangitikia ni kamucara kaya ndiraheo niko ndisqueeze nako riu auga ni arume ndinao nona koguo riu aranuma akiuga ni arume ndinao ringi ni agukarire muhutu agekirirwo irio aria kinya nuthu ri agacugucaga ni akera ciana hii chakula najua imetoka kwa wanaume nona ngiumiriria biu ngihoyaga tondu riu nderaga Ngai areke tu ciana ciakwa ikure niguo ndahoya Ngai tu
tondu riu ciana ici ingĩ nĩ ikurĩte nĩ nene ndĩna gaka kanini ndoima ndagatiga atĩ tondu ndĩna ruo rĩ ngukorwo ndĩ selfish rĩu ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa Ngai okire akĩhe revelation ndoima niĩ ndoima ndorĩra irumi ndatiga ciana ciana ici gũikara atĩa so nĩ kaba ingĩũmĩrĩria nona ndomĩrĩria rĩ ciana ici no igũkũra nĩ kũmĩrĩria gũkũ nĩkuo kwa mũturaga nona tondu ndikũmũria ũndũ ndikũmũruma akanuma ageka na ngirĩte ki nona tondu ndokire ũndũ ũkĩnyingĩra ngĩona atĩrĩrĩ this person maũndũ marĩa areka na tondu nĩ arona ndĩ mũhoi Ngai arenda kũnyingĩria magerio-inĩ akanuma ngamũruma nĩ ndauma ũhonokio-inĩ nona na Ngai nĩ cokire gũkira rĩu rĩngĩ nĩ egwĩka kĩũndũ kĩũru biũ ndaikara ta ngwaria akauga nilikuwa nafanya hivyo ndio uongee nona rĩu rĩ niĩ ndakiuma thibitarĩ agĩũka akiuga I wish ungetembea rĩu kĩhaithĩri kũrigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ kwa wachawi athiaga kanjĩka maũndũ macio kana nĩkĩ harĩa nĩ oigire nĩ anjĩtire kĩimba nona haha nĩ oiga I wish ungetembea kĩhoya na ngĩhe hinya ngira rĩu niĩ ndeheaga hinya na ciana ngĩhoya ndĩrahoya Ngai ahe ciana ahe hinya wa kũrera ciana ici nĩkĩha ciana ici itikanakorwo ina thĩna na ndĩho rĩu niĩ ngĩũka ngĩ assume he is not there no ndarĩ atakoretwo enja wĩra ndarĩ atuĩka nĩ kũrara nja no mwage gũkoma ũtukũ mũgima nĩ ũndũ wa irumi wona rĩu niĩ ngĩikara 2022 May nĩguo ndacokire the second surgery rĩu ngĩhingũrĩrwo mwena ũyũ ngĩkĩrwo cuma mwena rĩu aingĩrire mwena ũyũ nĩguo ngĩũka ngĩtuĩka nĩ ndatigwo nĩ gwatigara na operation ingĩ imwe ĩrĩa rĩu thaa ici itekĩtwo na nĩkĩo ndĩrathiĩ na crutch ndĩratũraga thiaga na igĩrĩ through hinya wa Ngai ndĩraiga ĩmwe thĩ rĩu ndĩna ĩmwe and I believe ona ĩno ĩmwe nĩ ngũtiga operation ndarĩ jiko January this year ndathi thibitarĩ rĩ ngĩhũrwo mbica daktari akijira masi mimi naona ni kama hii space inaenda ikikuja kushikana peke yake reke tuhe operation ino time tuone ũrĩa gũgũthiĩ nĩguo runa from January up to now ni time ahete ni time heto no rĩu tondũ wa gũpressure ndingĩthi kũraihu nĩguo itarĩ nayo tondũ he handũ ithiaga ikahihinyana no ngwe nĩguo rĩu no nginya ngoro nayo muno ya affectete kũgũrũ gũkũ pole nona rĩu rĩ kumbe ona gĩthũri nĩ kĩarĩ na thĩna nona twe last year November tuoka tũgĩtinda no rĩu ndiathiaga church church nĩyo yokaga mũciĩ gũka ngĩreherwo church ya Sunday school ona twebangĩte kwĩna preacher kwĩna kĩ tũgĩikara kĩrĩa we tũgĩikara tũgĩpraise na ciana ikĩinduka ikĩndiga ũtukũ rĩ ndimenyaga problem yoimire kũ ngĩremwo nĩ kũhihia kabisa ngĩstruggle na breathe rĩu kijana ũyũ mũnene rĩ twarĩ nake akandehera tũmaĩ twa cumbĩ kĩ rĩu andũ arĩa mandwaraga thibitarĩ a taxi rĩ ngĩmahũrĩra thimũ gũtirĩ mũndũ ũroya hakiri tiranyonia kana kwa mũndũ ũngĩ ngĩhũrĩra niĩ ngĩũka ngĩikara ngĩra kimwana hey Alex mimi naona ni kama sitafika asubuhi nĩgĩkorwo nĩguo rĩu ndikirĩte oro ũguo rĩ he my brother wĩikara Gĩthii our fourth born nĩ mũkũrũ mũno kũngira ngwĩrie twarĩ na ka distant na nĩ ahoyaga mũno akĩrota atĩ tuma nake taũni tukĩingĩrĩra twĩ taũni niĩ ndaingĩria handũ harĩ na nduma na ngĩthiĩ akĩambĩrĩria kũnjĩta kũndũ ataranyona rĩu agĩũkĩra akĩhoya akĩigua ũndũ ũcio ũtiramũingĩra akĩhũrĩra thimũ ona gwĩ ũtukũ rĩu ngĩrigwo ndingĩhota kwaria ndingĩhota kũhihia na ndirĩ na inhaler nĩguo
nire ahurire thimu kunjira haruri kijuria masi uana ate ngimwira my brother ni ndirataka kinya rucio kijuria ni wariti na so and so another brother ngimwira asa kijira reke jari nake akiaria nake ikara kasarani within no time ni akinyite muci okay thaisi ngomete haha muthuri akomete haha niguo na ndangiukirwo na kunjira pole kana ku yani udura mundu acugurikaga at least uoneke ni weka ka effort riu andamenye ni au mandutire orire okay makindwara ni kikinya thibitari I was normal ndathire direct ICU nona riu nona twina my brother na mutumia wake gitwaro kinya ICU riu ngikara ICU 3 days ngithi HDU so agithi ward so I was declared asthmatic riu ngituika tarari naguo riu ngituika I have to use niguo kila mahali ukienda lazima ukuwe nayo ona taici bagini kai dawa cia pressure si bagini yeah I can't walk without to no nywe dawa rucini ngikinya thaa ingĩ ya shoot pressure ni ndu wa maundu maria winamo niguo nona riu ri nona riu ndire wira ndatigwo na wira wa nguku peke yake na ciugikorwo riu na challenge nguku gukua ki itikugurwo ikarwara mbeca ni kuri gutiri ero ni challenge ingi urahurira mundu thimu kinyara muciaranirwo gutiri niguo gikoro uri ndirahoya ri he handu mundu akinyaga ni uhoire ni urigiro niki ugecire riu kana ni ume urukue kana ni ukiate no ninge waririkana atiri ni ingikua ri uyu muthuri ni nake ni uria wiraga ciana thii hara kaburi mugeti mamu wanyu irio this a kind of that person nona ni mundu tari tha atangikuiguira okay riu ni riu mwana ararikia secondary aratukania guthi college niguo riu ni tukiari na muiritu we munene tondu hingo yake agithi college niwe wegeragira school fees okay kwi baba wa wira-ini akamwira dad wona wanyima school fees ni ndaingira office-ini ciothe no nguona school fees agetigira riu riri athire ri agikora kumbe ni oire loan 800,000 riu koguo gutiri undu tungika na mwana no nginya athi college niguo September intake na achuzire kwika nursing like the sister riu mase we haha riu ngainya heire favor na ngiheo no ndiaheirwo mbeca nyingi ngihota kuriha school fees peke yake koguo every month ninyendekaga ndware ndimugurire meal card ya 9,000 na boarding ya 3,000 so I'm just struggling sometimes ngahoya sister yake ndarito ni arathoma na ni wararihira school fees so it is just those struggling niguo but I thank God tondu ni ajigite muoyo niguo ona ndahitukira macio mothe no kwiragwo ngoma ndakomaga ni tondu ndendaga kuona mundu akenete niguo ndendaga kuona wacio ucio ataki riu ndona no riu mwena uyu ni ndoya roni na ndikiria ndirahota guthie tondu riu kijana uria ndinake wakwa mami no nginya thi hacu ciake muci ndiratigo ndi waika totari so urakora kuu riu ndirathie pole pole ngekirira nguku irio ngeka uhana uguo nona niguo riu kuhitukira challenges icio ri nacio nguku iranyitwo ni attack ni gukua ki gutiri profit riu ndiraikara uguo riu ni kuhoya urageri kuhoya gukarema ukageria ki andu your friends magoka ni undu wa encouragement but maundu maria urahitukira ni uraremwo ni kumera tondu ure nigita kuruta kironda wathi kuririkana kaundu kaigwa no maithori niguo riu uria ingika no kumiriria mundu niguo yes no hitukire maundu maingi muno
na maubiri ma shaitani ma kwiruta muoyo kana ki no gutire mundu korago uikiria Ngai amuigeire niguo through maundu macio mothe ciana ciakwa itiagite gukura niguo through maundu macio mothe mirimu mingi Ngai ni ahotete kundeithia ngakinya haha amen na nikio ndi haha kumiriria especially mutumia niguo ndinoka haha nigetha njambie muthuri na ndi nake niguo tondu ni ngiambirire ni njugire ndio muiritu ni ndoigite riko ima gwakwa niguo na ngera ngoma ndukanagerie niguo tondu ndukanahota mwena-ini ucio another thing muthuri uti wa bara okay bara ciake ni irumi okay no ti bara cia mwiri ona riu ngauga no nyumiriri mutumia ndimwire kuhonoka na gwitikia Ngai niguo no ukorwo na ataki nyingi muno no Ngai agagwikirira ruirigo you suffer muno no wetikia Ngai Ngai agagwikirira ruirigo to no urore mwena uyu urore kwanyu ona wathi ona ndwari mandathi gwitu ri ndingiteithika niguo gutiri handu ndingiteithika ona ingienda nona warora kuri uriri no thina niguo riu kuuga kabanji kare haha umenye uri ugwika niguo nduhota kwira andu anyu tondu riu ona wamera ri na ndurathi ri niguo ugwika atia atiri he mutumia my brother ule waderire ri ni apasire okay mutumia wake before apasi ndahikoro uigwo ndana thina wa ciana ri ni agirite ukugira kwaku tondu uri athinikire ume na akinjira ciana ikika kuthoma kana kiri nyukanjuria ndiahotire guthii okay ngiikara kundu kuriku ngiikara kundu ku niguo no riu ni njikaraga ngihoyaga Ngai ngera Ngai yes ona wakorwo ni kuratuika Ngai ndendete gutigana Ngai ndendete andu makorwo me hamwe kuri undu ngirora wone this person does not care uyu mundu ni agwita kindu gikuo no aruga makwira afadhali ndungigathie no riu the problem I have ndiri na wa guthie okay nona ndiri na wa guthie niguo gwitu gicagire aciari mahuruka mai mathani wa wari wa mwico 2019 ri mokire makigayana Ngai mugunda nona riu mundu ni athi na peace yake where are you umebaki tu hivyo umebaki hivyo nona niguo utiri ndungika riu ni usafe na gutiri mundu aramenya niguo riu ni ona ingiumira uguo nona riu ndina mwiri munene ndungiciria kana ngoro ndina thina ndungiciria kana ndiahitukira kindu but ndingikomba ina ndawa cia depression siwezi cia depression no nyu ndawa cia pressure ndicirie hanini hakiri ciure twahota gukorwo tuikarite ingĩkorwo itanyuĩte tuikarite na woro uguo wĩigue ndanjĩri kwaria maũndũ makwa rĩu rĩngĩ tuikarite na mũruti mũgĩkũyũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria gĩthweri nganjĩri kwaria rĩu ndiramwarĩria na gĩkũyũ ndũikarĩte oro ũguo kinya karigo kinya kanja we enda ũlale tondũ nĩnyumire kinya topic iria tũraria ndirĩ kuo nĩ thire mona rĩu kĩũndũ kĩu gĩokire nĩ ũndũ kumana na mũthuri kana rĩu na maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire you have nobody to share tondu ni urona gushare ni ta kwiru washare nao ni ta megukwaririra washare nao riu nobody will give you a solution niguo nona riu rarora ukona in this world it is me and my children niguo koguo thina woka ni ungore niguo thina wa murimu wa mwana ri like now you have a wife mwana ngirwara ri ni ukumuhe yani ni ukumuteithiriria kuona uria yani ni uramonia you are caring too nona no riu uyu ri aragutiganiria nona riria umurwaru ri hingweyo niria riu warora ukona tari arakena na gikeno giake ri ndakunyita twana twake niguo nikitha at least ura ciana no ciuge riria mami atari kuo ri ndadi ni akoragwo mwega no agukagathia kera aratake my wife we thibitari agacangirwo matunda matingiuka riria ngacemani no mone akanjuri nona riu mugongo ni waunika ndungithie na ngari cia bara tiga riu niguo njikaza ndirejikaza niguo na ningakorwo nginywa dawa very strong ona thaa ici ndina cio pain killer nona
haria cia haturia ndira kumenya kana ngunywite tene niguo I have to take nona riu maundu macio maka accumulate niguo but the reason why you don't have a solution niguo aria muroka mukuhoya nao marona uritu wamagwetera tu maundu tunini tu ona ti maingi andu kumwira deep kumwira tumia ukiniona hivi naona hii mwili diuni hatekito niguo ritho riri ni ria korona growth igatuika growth no irutirwo ngarithieta unaona wamatariri mundu akona wa hapana riu kona ri kumwita rucio ri ena uritu niguo to ni aga solution unaona riu ngakira ngahoya ngera Ngai I wish my parents are there no nyume thie niguo my brother ria wanyendete biu nake ni athire yani ukarora ngona andu aria othe ndendete ni mathengeire niguo ndatigire na aria mena ka distant riu ngoragia Ngai mwathani kayo utangi riu ni ndakwira ni twaragira mutumia we US my best friend niguo ngamwira ungikaigua handu he mundu maybe US niguo no wende guikaririo handu utekuriha umuroragire I can move okay nona tikumaanisha ati ni u contribute divorce ati when we ukorwe divorce but now nyumba de waika nona my son no first born ni munene ni adia gasu ciake ndukumuha nyumba uyu ungi ni ewira ni umire ni gukomborete ndari mucie tondu ithu waitawara tu a bit inside kuma guthie rucini na hwaini guka nyona gathina akiamua kukombora gaka kanini nako ni gathie I'm just alone mundu ria ndi nake ambagiriru mingitini we ni maraya we ni nini we nona taicio andu ndurahota kuma ona ringo ndahota ukorwo ndirahota kinya kuma uriri niguo but no kinya kurume no kinya unjikokote utuke ni worerugira niguo so kumove ri igiona handu nduike ni nguona ri handu hena peace ri is that a divorce mundu no amite divorce ati ko mundu wa contribute divorce okay ni kuri kindu gitagwo break ringi mundu ni watiriri no nyende kwamba kugia na ka break kanini unaona riu karora kona break yo ri uguthiku muciri no tukaburi aciari ako ni manyendete biu ndingwiria I was the last girl ni manyendete biu ni kuma my mother akuire na agithi ku muthenya uria athikire to ndagurukite biu sijaienda huko ni ndirakinya to ndingitikira kuamini ndamuona aria igito ndingitikira kuamini nati ndahota guthii kuruki ngiciria haria ari niguo to ari my supporter ari like my sister to twaragia nake ura mundu angi aina sister yake niguo we were so free andu aria ndendete nio mathire aria manyendete nio mathire ngaikara even with a fear ingienda mundu ungi nake andige so uraikara wirunini to ni uretigira ndahota ukorwo ndi so close to somebody ringi andige ningi ndigo na kironda nona riu gakara uraikara urahoya ukarigwo riu what next thaici ndirakira ngera Ngai nguku nicio icio ni loss everything loss niguo nona ndire no undu ngingika niguo wako ni pastors ni maraika kinya mundu tarenda gwitigira ona karugana kau riu ukithi kuhutiria mundu ramuhutiria iguru akona wa uku ni kunoma niguo nona yani gutire mundu we mwena waku uikarite oro uguo tigu kumena matikumenete niguo no ni guikara in a situation ya gukuiguira tha but they have no solution niguo nona ni ngeretie ni ndikinya passport hingo ndenda guthie okay hingo ndenda guthie ri ni ndokire riu mugongo gituika okay nona ndenda kuthi US kai wali na njira riu nona mutumia ura wathire ni anjirite no thie okay na kanjira okay ngikwa na njira biu transport no tondu nona wathi kura wona wira no ukumuhe no kumucokeria
transport itiri thina riu ni hau ni odanganga kanyone urengika at least niketha gote guteithia ciana ciakwa aya ngiuka ngirwara ngikara uguo no ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo na kunyenda ona na ngomiriria ngera mutumia be a prayerful woman attacks kuria turahika ri tutiramenya ura guikaire nona na ngiko no utwicira tura ndatuite ri ndika nda utuire na urimu kanda utuire na wega ati gwakwa ndikoima nona despite what ni ndigakua mirigo ngathie ngacoka nona ringira okorwo wi urimu ni no uhitukire maundu maingi na at least ume but this person is not violent arakuhura ya heho nona ciana ciakwa aracihura ya heho riu ni kurigwo haria njikarite situation iria ndi ni iria gukira witage Ngai akuige muoyo tu because of your children to see you tondu utariho no wiho at least megukuhuria thimu kana makakuria kaundu wi muoyo titokwite but I'm not there ni kwenda ni kwaga solution ukathi mwena uyu kiundu gigoka no igwa tari ndabangite guthie tene ciana ciakwa ndina igiri the first time ngioya passport ya mbere ndenda guthie tori ndarora ngona ndathie ndauma gwake no akanjetha riu ndenda guthie nja ndari na connection na mutumia ungi niguo ndikuria iritu ake unaona muthenya uria wa guthie interview mwana wakwa akirora tarira ngikoma thibitari we ucio githira uguo unaona rita riri ringi nario o hingo ndahariria mugongoro kuratuika kuraikara uguo unaona ndu uikarite uguo tawika nyumbu-ini tiri ndureka gutiri ki ni tha cia Ngai gutiri handu ungithie gutiri unaona gutiri unaona no riu uria nie njokagiria Ngai ngatho ni tondu ni nyonaga tu tiganiwe Ngai tu peke yake na tha ciake ndigiriho ona kuhitukira all those operations they are major operations na Ngai agakuruta uguka mundu ria wacemai nake agakwira kiugo ugaturoriraga agakuririkania andu anyu aria makuire waikara hanini enda kwa mama yako waikara hanini enda kwa mama yako ukarigo riu mwathani riu guthiaga atia riu uragiuka haha ri maybe this world is big unaona wewe muhoi no ukorwo na solution niguo uge mutumia ucio ri I can pray with her na macio mothe agereire ri Ngai no amanine na muthenya umwe niguo unaona na Ngai anjiguire tha na hote gwika tu maundu because I'm hard working angikorwo ndiahota kuthii na crutches uthi gwikirira nguku irio na ki unaona na tu maundu niguo ni gukomerwo waigua uria mugukomerwo ni ngoma biu no Ngai ndari agakuhega utheri tondu ndi muoyo unaona so ni no njurie mundu agikona ni maigua rugano rwakwa na ndacoka ndoiga I'm not here to expose somebody. I'm here to talk the truth. Maybe there is somebody who can get a solution. Najire masi they know you hitukiire you can do this. You can do this. You can do this. Nego. And you get a solution. Unaona? Na Ngai ajiguire tha. So Ngai uria turaga muoyo ni njui ni anyendete. Na gutire hingo ngaga kumukumia na kumuturira niguo na ndikaga kumwambararia tondu ndi muoyo iguru riake niguo no ukorwo ajigite muoyo my destiny helper is somewhere true unaona tondu hingo yengi ndakuhurire thimu na ngikwira no nyende guka ndageririe ngeremo guka my face was full of cries full of tears ngeremo biu nkwaria ni kuria tondu yari ndageragia nguga atia gwika yani how will I talk ndihota kuga ona kiugo ni kurira no muthenya ndokire ngigwa story ya Ann Kariuki
Ngiukagira Ngai, God, maybe I have a word which I can talk. Otogu through Ann, nindagire na hinya. Ngai mwathani, nĩ hĩtũkĩire macio mothe, no ndirĩ gĩtanda-inĩ. Ingiuga atĩa? Ngai no ngũcokeirie ngatho, tondũ ndirĩ ũrĩrĩ. Ngome na ngoro wheelchair-inĩ, Ngai ũkĩnjiguĩra, tha ciaku ikĩnjiguĩra. So I still have hope. Ngihe hinya. Rĩu nĩ rĩothe augire, harĩa ndandĩkĩte namba yaku, na most of the time nĩ thikagĩrĩria kĩrĩa ciaku. Like, kairĩtu karĩa kararagia ũhoro wa witchcraft kĩkĩ. Nona? Nĩ thikagĩrĩria mũno mũno. Ndĩrauga, I can go there. Imise mũtumia, he hinya, nĩ ũndũ wa ciana. He mũndũ, you can be selfish. Uge thĩna ũyũ niĩ, ngũkĩra thiĩ, tondũ kairĩtu kau gekugaga, nĩ gatiganio nĩ mamu wao. Nona? Ndũgũtiga ciana ciaku nĩ ũndũ wa thĩna, but you can call God in heaven. Na Ngai ũcio akũiguĩre tha. Because you don't know about your tomorrow. Maybe you are there. You are my destiny helper. I don't know. Hakuna mtu anajua. Nona? Na Ngai no kena ngirie maithori. Nĩ kwĩragwo atĩ andũ nĩ marutaga testimony. Ona inyuĩ nĩ mũrutaga testimony. Terĩa rutagwo nĩ Ben. Oyo Reverend Ben Kengei. Ũkaigua kũrĩa ahĩtũkĩire, but now he is a great man. Very true. Gũkũ thutha nĩ kũririkanaga. Rĩrĩa araingĩra gĩTX gĩake rĩ, nĩ kũririkanaga mathĩna ahĩtũkĩire. So, ona nĩ ndiũĩ rũciũ, no ũkorwo Ngai nĩ waningire kĩama. Like now nĩ ndakire ũguo ngeũria, ngũkũ nĩ ciarehe thĩna. Thĩna ndeni mwena irio nĩ anjĩra ndekũhe rĩngĩ. Nĩ ibatiĩ gũkorwo ngĩrĩkania na mbeca ici cia rũni nĩgetha ngaheo rwa kũrĩhĩra mwana thukuru. I don't know what I will do from there. I'm just alone in the desert. Na ndikoragwo na hinya wa gũshare. Ndikoragwo tondũ ndoraga ngona, if I share na arĩa tũcianĩirwo rĩ, matiranjigua rĩ, ũcio ũngĩ hau mbere rĩ, is there any need? Gũtirĩ. Rĩu ũgagĩkorwo mandawa, thaa ici ingĩkũhe bagi yakwa ũrore ndawa iria ci hau. Na no nginya ngue. And they are expensive one. Ingĩkwo nĩ ya pressure, nĩ kĩrĩa kĩnene. Tondũ no nginya handũ, ndĩkore. Ndathiĩ. Pressure no nginya handũ, ĩthiĩ. Tondũ ndakire ndeciria, maybe mwana hũrĩre thimũ, ũyũ mũnini. Mam, Sinai. Ngĩkora ndirĩ. Nĩ ahũrĩire ithe, nĩ amwĩra Sinai-nĩ. Tondũ nĩ mamũnikinĩmire. Sinai-nĩ. Wana ũĩ salary ta ira. No mũthĩ ndirĩ Sinai-nĩ. Ũkũigua atĩa? Iyo, ira nĩ Thursday. Wednesday iyo. Nĩ ndaiguire ndĩ na ruo rũnene biũ. Ruo rũrĩa ũiguaga ruo rwa kũrĩra biũ. Ngaiguaga spirit ingĩranjĩra, Mercy, now you are just a useless woman. You are useless woman. Kama uwezi pea watoto wako chakula. Tondũ ndarĩ kĩndũ. I had nothing. Mũndũ ũrathi kũhoya, nĩ ũramenya, nĩ arakwĩra atĩ mbeca iria ahoyaga nyũmba-inĩ ciake cia rento. No arakwĩra ndarĩ. Nona? Ndĩraigua kĩũndũ kĩa ngora kĩranjĩra, Mercy, you are useless. You are just useless. You are useless. If you cannot, angĩkorwo ndũngĩhe ciana ciaku irio rĩ, te afadhali ũthiĩ mathĩna kayo ũtarĩ kuo. Ndĩrakire ngarora nyũmba igũrũ, ngona mĩtĩ, ĩno nyitĩ ya kũhũrĩra mabati. Ngahũra mbica ngona kabanjo mũkanda ndĩite, ndige kuona ruo. Nona? Tondũ hingo ĩkĩ ndarĩ thibitarĩ, mwana wakwa arĩaga kwa mũtumia my friend. Ũcio US. Na no igomena ithe. Arathi kũrĩa kwa mũtumia ũcio. Mũthenya ũmwe ngiuma ICU, nĩndokire ngĩkora ngĩũka kairĩtu gakwa ndathiĩ HDU rĩ, kairĩtu gakwa akĩnjiyĩra thimũ, tondũ mũndũ abatiĩ gũkorwo nayo. Ngĩona mwana anyandĩkĩire, I tried to call you, I tried. Ngĩmũhũrĩra silently. Akĩnjĩra, mami, sina kitu ya kupika. Ngĩmũria, Daddy yuko? Akĩnjĩra, nĩ nyendaga mamũhe heshima, like their father. Tondũ nĩ baba wao. And the blessings come from the father. Ngĩmũria, Daddy yuko? Mpatie simu. Ngĩmũria,
una pesa unaweza mnunulia mtoto chakula, niko na 300 nitamwachia. Imagine ya kumwachia. Okiriage kimutigoro ugu anitoaria. Hwaini agiuka okina kuota ya kamucere. Ndari nyanya, ndariki. Mwana okiri akikia guoko muhuko akiruta gakweta ka mucere kigira ho metha-ini. Mwana okirire agithi kwa mutumia ucio. Thaa icio mwana hakiri ciake arahura mbica ndatwario thibitari, hakiri ciake itiramonia ndiho. Hakiri ciake iramonia anytime aciange no ma break news, mom is not there. He is a boy but he was just crying. Tono ale rigi akona no kurwa yage ni kumuheni maramuhenia. Nona ati ndiho niguo tono no andire atikiri kwa ina thimu the ICU. Nima kona no kurwa yage matirenda kumwira magoka ma break news niguo. So he was not comfortable. Mundu ra menake bado waikano aramuruma kimwira ga fadhali singekuza. Nona so ni gutura na ruo na ni ruo tangishia tondu rokona gutire mundu ungithikiriria uguo arathikiriria. Nona riu hakirira kuonia why should I share? Hakuna mtu atanisaidia. Nona gutire mundu riu ni ukundaithia. Aria mari mandaithia ri meka buri ugwikate urarira ukimaririkanaga. Nona because you can do nothing. But I thank God I have this time ndirahinda riri ndahota kuyanginyia haha ndahota yani nona ugu ni gukora ta therapy uria uthiite counseling ndakinyire handu riu ngiaga gutika ndiguthie tondu ni ndirathi ngeinuka ni ruo. Nona wathi wa ukarie tondu mendaga mundu ari atindi ukiarie mara guthumbura ukaigwa ruo but you have no solution. Urarwa mwene uyu karwa mwene uyu nduri yani nita mirango yothe wika nyumba wika kuna solution nduri wira kuniciarehe thina mundu ra mwinake no gukuruma ndangikuhiona ki unario tari kuria kuhe ciana ukariguri huri from there what do I do from there jagini gwikatia mwathani no nginya ndure ndu wa ciana ici but it is shame urero kone de mutumia de mamu wao kuingira nyumba tukome utire irio halafu nona riu ukarigo riu hau hangi ukikatia nduri no Ngai ni mwega to ni ajigite and he has a purpose. Ena gitumi gia gukora itakwite toro ningi kwite maita macio mothe. Nona ori muthenya ungi arokirire ni ndiaragi nake na ndahoire muno Ngai ngirora ngiona atiriri uyu ri ni wendi muhonoku biu. Nona ni arori akiona ni kwenda nenda biu ngoro ngiaria ta kwirihiria agukageka kiundu ingihitia njarie akuga ni kwenda kauonge. Nona ni okaga kanjira we utakufa hivi karibuni utakufa tu. Wacha kwa rura mare mothe ongereire ukiuria atiriri is he the cause? Ato ni maundu hidden ire ugakirira oro waika niguo uko gutiri undu ungi. Nona riu ri kurikia ri ndijokageria Ngai ngatho to ndire ndoima thino ndire ndakuna ndigwana na mundu uria wika buri na ndigwana na mundu uria wi mochari no Ngai ni na gitumi ya kunjiga muoyo na ya kunjiga hau nginyite na gukinyiria ciana ciakwa hau ikinyite despite gukorwo na mathina macio but I know Ngai no atume mundu na akorwo na solution unakorwo ni kiugo kimwe tu na ngi solution na maithori makwa mathire. Ni njui kuri andu mangikorwo makiuria ciuria nyingi hambere ni njugire clarification ya uria mundu angikorwo akiuria tondu rugano ruru ni rukuiguika ni muthuri ni rukuiguika ni mutumia na ni makukorwo mena ciuria nyingi muno. Mundu no akire urie auge ni hau hangi mbere ni ngugite
mundu no uge no ukoro mutumia uyu niwe wahiteirie muthuri uyu nige aimaga ciana irio nani niguo ndirarigwo atiriri ni ngoretwo itari kuo test ire ndekire ri Saimori test ire ndekire ri na ngimenya na mundu kanjuria ndina hinya wa kumwira nona ona ni ndire mwega ndi mundu no ngoro na ringi ngihitia nona no kiuria giakwa ndeuririe atiriri angikorwo ni onaga ndi muru ri ni ndakoma thibitari mweri na nuthu ri ndekwe ciana irio niguo nona korwo ni muru ni angia provide na ni ciana ciake ni tugicemania ni akidioi mundu murume niki dioi agori ndikaire tuoro uguo nona riu ri ciana ici ni ciake ni ndakoma thibitari ni ndakomire mweri mugima wa 2021 December ge discharge January ngicoka hau ni ndacokire ringi uka ngirwara ringi ngikoma ringi yani before jikiro operation ino ya keriri ni ndakomagire thibitari ndokaga ngaganda tondu nona guku tiari nomo guku na gutingioweka nona gukinya haha no ndikunyitiriire ugu nigetha guthi side gutiri undu kungika nona ni ndakomira ngire thibitari hingo ngomete thibitari ri ni ndakinyire ngiuga atiriri tutiraranirie nake na thimu tutiranegena ni tutireka tondu mundu no we urikiuria kiu uge no korwo we ni we koragwo wi muru ukamunegenia ukamuruma ugeka nikiatekaga atia nikiarega kuhe ciana irio I was off diari kuo na ndekuruta ciana ni niretia na ndi wodi nona wakiro ke uri ati ndi wodi na ni mareti irio kugu ni kumaanisha ni magwitirio warega kugu ndingitira gikwira ati ndu kigundi kihe ciana irio nona no gukiro gukira na thina waku nona riu ningiri no meuri atiriri ndararuta irio ndareka maundu maya mangiri matumia ri mwikaga ati by the way tondu riu ri tondu no akinjira ni mwagia ciana ri ni thimu tiakigirio na maundu macio riu what happens riu ri ni ri kuri pastor mokaga mundu akanjira tukorogo we are two spirits tondu ni ndirahoya muno nake maybe is in another kingdom we are in two kingdoms nona ona ndingĩhoya nyanĩrie tondũ nĩekũnuma nona ona ndathi kanitha mara pastor cio thiaga nĩ athuri aku kĩ nona rĩu niĩ ngehe hinya na ngamenya haha nĩ kũrũa tũrarũa kingdom na ndikũ give up kuma mwena wa Ngai no we angĩ give up ũke mwena wakwa nona rĩu rĩ nĩkĩ twokire tũgĩkinya handũ mwana ũyũ mũnini ena 3 years nona actually ari na 2 years hau niho riu ambĩrĩirie biũ irumi agoka kanjĩra wĩna arũme 10 ngaigua ruo ngarĩra ndamenya ona ndirĩ ndekĩra maiciria macio hakiri muthenya ũmwe ngĩũka ngĩmũria atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa wangorire ndĩ mũirĩtu nĩ wangorire thiĩte na mũndũ I was just a virgin akĩnjĩra ĩhĩ twathi nayo ũkĩigua nĩ waiguire sama no nginya wetherere ũngĩ no igua you are just innocent there akanuma agoka kanjĩra ona nduma wĩra uma kũrĩ athuri nona rĩu nĩ ndokire ku advance teaching yakwa nĩ ndathia vacation na weekends agoka kanjĩra ndiuma thukuru nyuma kũrĩ arũme rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũtagendaga ku give up na ihenya atĩ tondũ nĩ warumo ũtige atĩ nĩgetha kĩ ũmũsatisfy rĩrĩa twathi graduation yakwa nĩrĩonire kweri nĩ ndathomaga rĩu nĩ ũndũ wa kũnuma na gũtinda akĩnjĩta mũmaraya kinya mbere ya ciana na ti ũndũ njĩkĩte ti ũndũ wĩ hakiri-inĩ caiki ĩrĩa ĩgathira nona aya rĩu mũthenya ũmwe rĩ ngĩũka akĩnuma ngĩmwĩra niĩ rĩ nimesarenda na ndetĩkia ũguo othe ũnjĩraga no nĩ tondũ wĩ ithe wa ciana ciakwa rĩ niĩ ndigakũrehera gĩko kĩa mũthuri ũngĩ koguo nĩ kaba ũngĩka atĩa ũngĩtigana na niĩ nona gũkinyagia hau akĩnjĩra ĩ tiguo ngwendaga ndũrĩte njetereire uge kiugo kĩrĩkũ kiugo kĩu nona rĩu niĩ rĩ kũrĩa nyuaga rĩ nĩ nderĩtwo atĩ he mũtumia akoragwo nake so nĩ tondũ wa irumi rĩ niĩ ngĩkira
na ngituka satisfied na ndimuragia na ndiikaga atia ndikwa riu kinya he hingo hakinyite kinya kamuhoyagira akorwo na mutumia ungi nigetha nyone kana irumi ici ni igwika atia ni ku reduce na ni ukorwo na peace in the house riu hau niho twokire tugitigana ni undu wa kunjita mumaraya kunjita mumaraya kinya mbere ya ciana no munyaka mwega ni ati wakorwo ni ta holiday kuma muthenya wa twahinga thukuru kinya wa twahingura ndiroima mucii wakorwo ni mwana niwe ndiratuma thoko ona mwana ucio ni egugutetera ngoro-ini na akonde kuga niguo ringi ona mundu ni mwana ni ekuga heri gwaje mwana muiri tu munene anjuritie atiri mamu kwa nini usiende mwana waku ri akajuri kwa kautangithie ume guku tondu yani ni urahitukira maundu maritu biu ko tangithie niguo no riu ngamuria atiriri we wi munene uyu ungi ni munene gaka ni kanini gukorwo ngithukia maica ma mwana uriku tondu kwaria nguthi nake ringi ndekwa kuiganira na inyu ndamutiga ri mutiganira nona koguo kabanjike atia riu ngamwamiriria ngamera nyumagiririe maundu macio mothe ni undu wanyu ko tiga ni inyu ingire ndathi tene niguo na ndiri na mbeca cia guthi gukombora handu mugukorwo mwi comfortable mwana ucio munini na miaka igana ena miaka 17 ende hakuhi kinya 18 na kuma hindi iyo nginya thaa ici mutire mwakorwo gutire hamwe riri wauga hindi iyo ari na miaka 2 nao iyo ni miaka igana riu thaa ici riu ni turathi mwaka wa 16 turathi mwaka wa 16 na kiu riu no ni riu hau ri ni marriage maundu ta macio no matumaga marriage ikorwo itwo marriage riu gutire hatire for 16 years hatire we riu ni rokire give up nona mundu ni oka aingira nyumba ajiri rumikitini nona na ni murefi uria wa gwithiko njorea nona koguo riu ugikinya nyumba ni ona no ikiate uko kakinya handu ukaigwa ni wa forgive kabisa uketha thayu nona uketha thayu ringi ukaira ciana ukaitu ikare thi niguo twarie at least tuhoyage hamwe hwaini unake ho muthenya ucio mwaria irumiria guka nacio ni nyingi na irumiria riu kwanza gutiri kindu kiruo tugitwo maraya na nduri wecire kinya kaundu kau hakiri ciaku kinya mbere ya ciana kinya mwana kio munene we Alex mama yako ni maraya hivyo ukaturo yani ukaigwa ruo gukinya riu handu kinya turekira akingira tugekira mundu agakora ena earphones niguo mutikaigwe uria aroiga nona riu koguo no njire mundu uria urathikiriria niguo ti kumumena no ni situation niguo tondu riri ungigituika no watwikire mu maraya undu uyu mwenda unyihie uhoro niguo tondu riu mutumia ni wa kunyenyekea ona wetu na tiguo wikaga ri angiuka akenete ri you welcome that person true riu gutiri muthenya aroka na thayo ni wa kunywa every day irumine every day all those years ugwika atia riu kuhoya Ngai utwenda riho niguo na umiririe na ngoro yaku ithi na mbere niguo we riu ri rugano ruru rwaku ni ruritu muno na ringi ona no njage maundu maingi ma kwaria kana ma kuga tondu turaria uhoro wigie current situation na ni riu ta hau ri ndiui ingiuga atiriri ni thi nduhoyaga Ngai muno ciana cia Israeli ri ciaturire ukombo-ini miaka mingi muno na ihinda ria Ngai ria kinya ria kumaruta ukombo-ini ri ni mathire ona mundu ugwitwo Firauni ageretie kugiria mathie hinya wa Ngai no amarutire ki Misiri na undu uria ungenagia muno ni ati Firauni ari na hinya muno na ni njugaga uguo hinya mundu uroka akera kanga akimaige miti thi gatuika nyoka no tondu hinya wa Ngai ni wakirite ucio tunyoka tu twako no kumerio twameragio ni twa Musa tondu waki ihinda ria Ngai ni riakinyite na nginya mathii makinya hari iria-ini itune
njira igitura na riu makiona ni tweka atia twoga kuragirwo haha no tondu ihinda ria Ngai ni ria kinyite ria kuma ukombo-ini na no nginya mathi kwagire njira na thu ciao iria cia maumite thutha ciathirire kuu mai-ini ndurigiuga ni atiriri Wanjira he hindi wageretie guka guku kiremwo tondu ihinda ritiari ikinyu na ihinda ritari ikinyu ri mundu ni ageragia gwika maundu mamwe akaremwo tondu ihinda ti ikinyu no ihinda ria kinya wambagia kuona njira na ino ni njira imwe wona ndurigi kuhoera ni ati tondu ni ukoretwo ukihoya Ngai Ngai nowe ungihota gukuruta undu-ini ucio na Ngai nowe ungihota gukuruirira mbara ciothe iria ukoretwo ukihurwo tondu hau ndathikiriria rugano ruu ruothe icio ciothe ndaigua ni ataki cia shaitani hatiri undu ndaigua uhapenite nomo tondu uraigua kiundu giki after giki na tutiwe kuria undu ucio umite na tutikwa ndikwenda kuga undu wothe kujaji tondu ndi ha kamera-ini no undu uria ingikwira ni ati ihinda ria Ngai ni ikinyu amen ria kuria kuma ukombo-ini amen na ni ugwitikia uguo ndakwira kuma umuthi amen undu uria uguthi na mbere gwika ni kuhoya na riu maundu maya uraria thaa ici ni kumerorera ukameroragira amen meta history yaku na testimony ya kumagiriria andu aingi na Ngai ri Ngai atwiciragia meciria mega na mathayo amen na gitumi kiria kiratuma wone overcome challenges icio ciothe ugakorwo wina thina wa spine ugakorwo wina thina uyu ni tondu Ngai ndarikitie nawe amen tondu ko Ngai ni arikitie nawe ndungiukiririe umuthi ungiakuire tene no Ngai ndarikitie nawe na Ngai atwiciragia meciria mega na mathayo na Ngai ndari agwiciria uru muthenya ona umwe agwiciragia oro wega na angikorwo ni aragwiciria wega ri rucio rwaku ruhana atia ni rwega gukira umuthi na angikorwo ndukuite ni undu ni kwi maundu mundu thikagiriria kana ukarora maisha maku ukona atiriri angikorwo ndikuite thaa ici ndi muoyo ri niki kingikuraga we riu mutire no Ngai nini neza kuwa na ithi ihinda ria kuria kinya ria kuhuruka ria Ngai niguo kahuruka aikorwo ni ugeretie ataki icio ciothe nginya ati ukahigikana githuri utuku riu ukona ni wathira no ndwathirire ri ni urona ta he undu riu ungikuinainia mutire Ngai ni akuhotanire magerio macio mothe tondu ena mubango mwega iguru riaku na ndakwira maruo mamwe tugeragira ukoragwo we wira wa rucio na kigeranio ni kirituhaga muno ta kiu giakwa riu kiu kirari kiritu no na kio riu kiu tondu ni wahotana maundu maria ukuona Ngai agugwikira mareke ngwire na arafu ngwire undu umwe riu hindi ria mundu amagerio-ini mundu akoragwo akihoya the best thing about it ni ati mahoya macio matiuragira no na maundu maria mothe ureraga Ngai no kanjuri uguo tondu ni njui Ngai ni akuiga muoyo na ni akunjiga muoyo mahoya maria mothe hoete Ngai no agakuhingiria amen hatiri undu ona umwe ukorira kaundu gothe wana mumenyithi uguo wi thina-ini uguo no menye riria mundu e thina-ini kana wiru-ini ni uhoyaga yani ukaigua ni wagia na breakthrough ya ihoya na hindi iyo waigua wagia na breakthrough ya ihoya ri hakoragwo hena connection njega muno yaku na Ngai uguo Ngai ni aiguaga mahoya macio na maundu macio mothe muhoete no agukuhingiria na ti kuma riu ni kwambaniriria na riu na ndakwira riu ihinda riaku ria gwikara ukombo-ini ni ria kinya mwisho amen uhoro wigie kihiko giaku ri tondu ni njui ni maundu maingi muno menyithitie Ngai muno he maandiko maugaga atiriri mundu uria ugatigithukania eri manyitanite ni gikuo ni ihiga ria githia geka atia riu ni ndigukwira uthii ume kwa muthuri waku no ngukwira atiriri uria we urenda na ngoro yaku na uria ukoretwo ukihoya Ngai tondu Ngai atuaga cira na mana kihoto Ngai ndangĩiga mundu wake handu arona ni arahinyiririka uguo wario uhoro wigie spirits ati mwi spirits igire tofauti akorwo niguo Ngai ni akumenya uria gwika na Ngai agugutwira cira na mana kihoto amen no anyita akorwo akuga wikare kuu kwi muthuri ucio we niwe ukugarurwo na tuo kindu kiega Ngai angiona atiriri haha tiho mwana wakwa guikara na ithi ndakire na matua macio enamo na wega no kumwihoka na ni ndakwira atiriri no na ciugo icio ndakwira haha weterere wone no thii na mbere kuhoya muno
hoye muno na wire Ngai akugitire kwi attack ciothe tondu hindire mundu nyingi arathi kuona gacira ri nirio ciukaga muno maroho ni mamonaga macio riu marakumonita ri makamenyaga ni urenda guthie kundu magoka makarehe kiundu ri tondu macio riu ni maroho marakumonita maguikaritie magakuhingira handu karumu ugu no mundu ni ahoyaga Ngai muno ni ngoretwo ngihoya he undu nderire Ngai kimwira riria ruo rukathira hanini nigakurutira wera nigakorwo ngihoya riu uranyona uguo ndirari munene ni undu wa guikara uriri ndirari almost 100 kg for the last 3 months ngora na fasting Monday Tuesday Wednesday kahigura Wednesday na niria ndukuria kinya ni mai rosine mai hwaini ndukuria kindu kinya ngahigura Wednesday ndirekora kinya I've reduced with 15 kg nona ngihoya Ngai na nikio na ndiramucokeria Ngai nikio ndona na ciru atakira korwo ni hindi cioka muno urathi kiumba kia nguku cia buruira ukongania nona ugakora ikomete nitera komire rariganio ni gukira nona riu karoro kona uhoire wahoya ningi riu ni hindi kurehire thina fiu ukakora financial breakthrough gutire ithirete down riu nona riu taru iyo twagite kinya kindu gia kuria ni ngira Ngai riu ni kaba riu nyumite thi tondu ti shame gukorwo wi kuu na ciana ciaku itithiaga kundu na nduri kindu gia kuhe ciana niguo huna anything ti uria ya gwitua gutire niguo nona riu nikio ndirana nikio Ngai arandeithirie ngoro na hinya niguo kinya wa guka nona hingo ngidageririe gukirema na gukirema niguo so God has a purpose Ngai ena gitumi kiega na ona fasting yo reka ri ndakwira ti tuhu gutire ihoya ona rimwe riuragira na ni ngoda kuria rata yakwa to ni njui haha ni hari intercessors maratwirorera ni hari ndungata cia Ngai amen ni hari andu mendete Ngai na mahoyaga na ni ndanona twane kondu tocio guku nikio ndiramwirire mwitikire tu we hau we form a group okorwo ni undu toyo okorwo ni mutumia toyo tukamuiga mahoya-ini turi othe hamwe na ni ndirakurire ungienda ku join group yo ya WhatsApp ndumira ka message na 0724333313 0724333313 tukamenya uria tuguteithia mutumia toyo na no nyende mwitikire tu aratakwa ikorwo Ngai ni akuhete kiheo kiu kia mahoya munyitanire nake muhoe nake mwitage thaa kenda mukahoya nake mwitage thaa thita mukahoya nake ungihota kumuteithia guthie fasting ungihota kuhoya ni undu wake Ngai akwaririe just do it ni kuri andu Ngai akoragwo hete murigo ucio taru ni huragirwo ni mundu kaigua Ngai anjira nguhoere thiku igiri no na mundu ucio ni ona ndimui na ndire ndamuona no ni aheo murigo ni undu waku ni kuri mundu ungiheo murigo ni undu waku amen gwendo heane namba yaku ya thimu haha na mundu ungiona ungienda guhe wira kana u support na mundu ungienda gugucerera I don't have any problem on that just give them your number na gwiciria nitukurikia wake namba yakwa ni 0715 66 21 96 chokera 0715 66 21 96 niguo mundu agikorwo na kiuria akienda kunjuria ndirende kumucokeria mundu akienda kundeithia na mahoya Ngai no ekumurathima tondu Ngai ni wonaga thini wa thiri mundu ri guturia iru ere Ngai kaundu iguru riakwa Ngai no ekumuteithia mundu agikorwo na uteithio wa anything no ndimucokerie ngatho muno mundu te thini wa depression because I'm in depression niko kwa stress because I have only God na riu ta Saimo ni ahota guthikiriria ndio kwiaria na tikwenda gwakwa ni kurigo na onenyu ni moyo mundu no arigwo na wikare tu withara wone unadera mundu uyu gutiri undu ekundeithia koguo we wathikiriria rugano rwakwa na we no ndu ngindeithia
wina kawira ungihe hote guthomithia mwana college no hote kuruta na nä njå Ngai nä ekåhonia na njike maundu. I've tried with the business, nä kwamä te ndina deni ya mwenya irio 130,000 no Ngai nä egå kå hutia muno muno ndärenda mahoya mahoya nä njå gä kundi gä kä kä na ndungata cia Ngai njitä rä rie maguta nä Ngai ta Daudi ndamå hoya tu må hoere nyume thä inä wa depression ino tondå ko Ngai nä endaga kå rä kia nani angä anjoire ndä mwana angä anjoire ni my first operation or the last no tondå wa gatha ciake nä anjigä te maybe aranjigä te nä getha njemanie nawe we wina hinya å ngä hoera å ngä ndeithia maybe you have a vacant place ndikå gwä tigä ra kuga å guo no okorwo na handå å ingä thiä na njikare na maybe njike wä ra ho na njikare wega na ndä comfort na ciana ciakwa tondu ndungata ya Ngai nä oiga nä cira nä wa Ngai no kingdom ä no no akorwo ndakagarå rå ka no niä no å ndeithie na ndathenga ndauma depression inä nä gå cokeria Ngai ngatho ndatigana na ndawa nä ngå cokeria Ngai ngatho nyume gwä tharaå na kå rä itarä na bata tondu nayo wä må tumia å rathikä rä ria hau ukarä te å guo kä ona ciana ciaku irara na ng'aragu nä tondå wä na ruo mwä rä nä å rahotaga kwä yethera no nä waremwo ikara na ng'aragu ä roreire na ti atä ndå ramahotaga kå mahe nä mwä rä situation na å igue ruo ti wendi so Ngai wa moya må rathime Ngai wa moya monekanä re må hoere na må ndirikane I come out of this depression ndige kunyua ndawa njoke nomo na Ngai no yangä må rathima nä tondå Ngai nä wona thä wa thiri gå tirä å ndå å ngä ingiuga Ngai amå rathime. Thank you so much na Ngai akå rathime na akå gitä re. Amen. Akå gitä re ukiumagara no gä coka. Amen. Mwaki wa roho wake må theru å gå thiå rå rå kagä Amen. rä rä a waikä rio maå ndå ta macio å gacina maå ndå macio. Amen. Na inyuä nguga Ngai amå rathime aratakwa na å getä kagä ra tå kanyitanä rä ra maå ndå-inä ta maya no nawe wä na å ndå å ragerera ndå gakire naguo. Talk to me, talk to us, you come here twakå he platform å kä aria ngoro yaku ä kahona no kona brothers and sisters who are here maga gå support maga kwarä ria na tondå rä u må tumia å yå harä akinyä te tondå nä å raigua rä u kua rä nä tetereirio gå kua no rä u tondå nä å ka haha nä njå rä u nä njå nä akuona maå ndå mega nä njå nä akuona Ngai na nä njå nä akuona å theri na må rata wakwa angä korwo wä na å hoti o wothe ona wakå mwä ra kiugo kä mwe ndå kareke aumane hau atigarä rä ire so nguga Ngai amå rathime na mwä ke wega. Amen. Na må korwo må rä andå ahoi må no må no må no tondå thä ndo twiragwo life is spiritual so when you pray nä å hotaga ku overcome mbara nyingä cia maroho na diamond mahoya nomo na kwa Ngai no kuo. God bless you so much and we love you so much. Thank you. Amen.